Ũngĩona kĩroto kĩa gold thĩinĩ, gĩkombe kĩa gold thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, Ngai rĩ nĩ arabanga gũkũhũthĩra, kana Ngai no akũhũthĩre na njĩra nene mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Kana wone thĩinĩ wa family yanyu kwĩna bunda, kana wone gwa ciana ciaku kwĩna bunda. Already Ngai kĩrĩa arakwĩra rĩ, kwĩna roho wa stubborn. Ũkonaga rĩngĩ igunyũ cihũrĩte kwanyu. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kuonania kwĩna roho wa mĩrimũ. Igunyũ. Igunyũ. Ũkĩhũrwo nĩ ng'ombe ya gũkama, nĩ kuonania nĩ ũkũhinyĩrĩrio nĩ mũtumia, nĩ ũgũikarĩrwo. Baithikiri. Ũkonaga atĩ ũcocetete ũcocete twĩ karĩma-inĩ rĩregire gũthiĩ. Baithikiri nĩ roho wa kũng'ang'ana, wa gũstirago thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. No ũkorwo kwĩna maũndũ moru, kwĩna witchcraft thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, nĩkĩo ũrona nĩ wagwa kĩoro. Ũngĩona kĩroto gĩkĩ rĩ, kwĩna ũthorĩte igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa rĩngĩ makoretwo magĩkũhinyĩrĩria. Na andũ nĩ makenaga mũno. Nĩ ndakũgeithia wĩ mwega mwĩroreri wakwa, mũrata wakwa, subscriber wakwa, mũthikĩrĩria wakwa na mwĩroreri wakwa. Niĩ ndĩ mwega mũno, marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K. Nĩ ndakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa platform ĩno Ngai atũheire, na nĩ platform Ngai atũheire nĩgetha ĩkoragwo ĩkĩhũthĩka na gũteithia andũ arĩa moka gũkũ. Gĩkĩ nĩ gĩthima Ngai enjire, andũ moka gũkũ makanyua makanyotoka. Onawe mwĩroreri wakwa nĩ njũĩ nĩ wĩiguaga ahunjia, ũkaigua motarani, ũkerorera ng'ano na ũkeruta maũndũ maingĩ. Nĩ ngwendete mũno. We ũta subscribe-ĩte, nĩ ngũragia na gĩtĩo wĩtĩkĩre tu gũ-subscribe, tondũ ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa ũngĩ support Simon K nayo. Thank you mũno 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 nĩ ũndũ wa kũnjĩhoka, kwĩhoka wĩra ũyũ ndĩraruta, ona kwĩhoka nginya mĩgũnda ĩrĩa ngwendagĩria kuma gwa kambuni iria ngoragwo nacio. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda gũkwenderia mburoti ndĩ nacio kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Na mburoti ici nĩ handũ ndĩrakoretwo ngĩendia mburoti like 1 month ago, na mburoti cia mbere cigĩthira na cia kerĩ cigĩthira. Rĩu ndĩna tũburoti tũngĩ twĩ hau, o kamũgũnda kaeka kamwe harĩa Kithioko, harĩa ũtanakinya Kithioko hau thutha, handũ hega mũno andũ mathire makĩhenda nĩ ũrĩa hihi andũ marĩmĩte, kũndũ kwega kwĩna tĩri mwega na kũndũ kwĩna neighbors. Mburoti ici ndĩrakwenderia ciringi ngiri igana rĩa 60, nĩ mburoti cia 50 by 100, na ti nyingĩ, ngwĩciria nĩ kĩndũ mburoti ciathiĩ mũno nĩ mburoti 10, cia 50 by 100, ngiri igana rĩa 60, handũ harĩa hena maneighbor na hena indo ciothe. Kithioko town ĩrĩ o hau, ũgũtihanĩria na Kithioko. Na ũngĩkĩenda kũrĩha na kĩndũ twĩtaga installment plan nĩ ciringi ngiri igana rĩa 80, ũkaigĩrĩra deposit ya ngiri mĩrongo ĩtano, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Wakĩrĩha ũguo, nĩ ũgũkorwo wĩna mũgũnda waku hamwe na title yaku. Bei ĩyo ndakũgwetera nĩ ya kea na title. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria no ũcere kũrĩa wabici ya Tayari Lands and Housing, nĩ harĩa Thika, ũkĩingĩra Thika he building ĩtagwo Emco Plaza building ĩ harĩa Gatitũ. Ũngĩthiĩ kũu third floor nĩ ũgũkora wabici cia Tayari kũu Emco Plaza building ĩ bara-inĩ mũno. By the way, Emco Plaza ĩ bara-inĩ, na ũngĩkĩenda kwaranĩria nao no ũhũre namba ĩno ya thimũ 071599, andĩka wega 0715999909, na ũkĩhĩke na ihenya tondũ tũburoti tũu ti tũingĩ, no kamũgũnda kanini na nĩ handũ hega mũno mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ ngũririkanie njokerie aciari arĩa marathiĩ na mbere gũtwĩhoka ngatho, magakorwo magĩtũrehera ciana ciao cikorwo cigĩthoma ũhoro wĩgiĩ production thĩinĩ wa studio ĩno itũ. Ndĩmũcokerie ngatho mũno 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 nĩ ũndũ wa gũtwĩhoka, na ngamwĩra atĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere kũmarora wega, kũmarĩria, na kũmarĩria nĩ ũhoro wa bata mũno mũno mũno. Na nyingĩ ta rĩu show imwe twĩkaga gũkũ, by the way, cikoragwo ciĩ njega mũno tondũ nĩo moyaga imwe magakorwo magĩthikĩrĩria. Ta rĩu show ta ĩrĩa tũgwĩka haha rĩngĩ ya mahunjio, onakorwo ũmũthĩ tũtikĩrĩ nao gũkũ, kana rĩrĩa tũreka show cia counseling, show cia spiritual awakening, spiritual maũndũ ta macio mothe, nĩ ũkoraga nĩ marathikĩrĩria mũno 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 na makaigua maũndũ mamwe matarĩ maigua makamaka. Ũgakora hihi mũndũ ona ena tũmaũndũ hihi ararĩ natuo nĩ akwambĩrĩria gũcenjia. Ta rĩu tũngĩkorwo for example njuge mwana e thĩinĩ wa addiction ya kĩndũ ta njohi na bangi, tũkorwo nĩ tũreka topic ya kĩgongona ta kĩu kĩa njohi gĩa bangi, andũ acio nĩ mendaga gũthikĩrĩria mũno mũno mũno, na ũgakora through that thing nĩ ta counseling yaragerera. Ũguo by the time arauma gũkũ, ona ararĩ na tũmĩtugo tũru, Nĩ ũkuona nĩ ambia gũcenjia. Ũguo nguga nĩ ngũcokeria aciari acio mũno ngatho, ngamera moka gũkũ mũkamenyaga me safe me moko-inĩ mega, na nĩ tũmaroraga na njĩra njega, tũkamarĩria mũno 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 mũno, tondũ no rika inini, nĩgetha ona mũndũ agĩka ũndũ ũcio areka akamenya nĩ mbeca cia mũciari arahũthĩra, na akamenya mbeca nĩ cionekaga na njĩra ĩna ruo mũno. Ũguo onawe angĩkorwo wĩ hau hihi na wĩna mwana waku, wĩna mwana wa sister yaku, wĩna brother yaku, wĩna sister yaku, na no wende akorwo agĩthoma kothi ya video editing, video shooting, photography, maũndũ macio mothe megiĩ nginya film, no ũke gũkũ gwitũ nĩ tũgũkorwo tũgĩgũbundithia maũndũ macio. Na ngwĩraga twĩna short courses na twĩna full course, na ngwĩraga indo iria tũrahũthĩra nĩ indo cia gĩkĩro kĩa igũrũ, indo cia kĩrathi kĩa igũrũ. Okorwo nĩ kamera, nĩ kamera iria very latest, tũkahũthĩra kamera ta Blackmagic, na nĩ njũĩ ndakĩaria ũguo andũ arĩa moĩ ũhoro wa video nĩ mũkũmenya Blackmagic nĩ kamera ĩna kĩrathi kĩa igũrũ mũno. Akorwo nĩ indo ta drone, tũkũmuonia kũhũthĩra drone, gwĩka live streaming, maũndũ macio mothe mothe mothe. Na ũndũ ũrĩa njugaga nĩ atĩ ona angĩkorwo we wĩ hau na nĩ wathiĩte hihi ũgathoma thukuru kũndũ ũhoro wĩgiĩ video, na biũ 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 nĩ ũramenya atĩ we ona ũngĩreherwo kamera ndũrĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka, tondũ rĩngĩ wathire ũgĩthoma theory ndwekire practical. Ũka gũkũ gwitũ, gũkũ gwitũ maũndũ maingĩ twĩkaga nĩ practical practical practical. Okorwo nĩ gũcuti tũrakuonia ũhoro wĩgiĩ kamera, nĩ ũkarũgama hau ũkonio gũceti kamera, maũndũ macio mothe, ũkonio kũhũthĩra indo ici ciothe, microphone ici ciothe. Okorwo nĩ editing, enda kwa computer, nĩ skills icio ũroka kũrani maũndũ atĩ ona ũngiuma haha ũgĩthiĩ handũ harĩa hangĩ ũgũthiĩ, ndũrĩ na maũndũ mangĩ ũrabatara gũthiĩ gwĩka, atĩ kwamba kũgerera nga attachment kana kũrorwo mweri ũmwe ũrĩa ũraruta wĩra. Ndigwĩciria he mũndũ wanauma gũkũ agathiĩ gwetha wĩra handũ, kana agathiĩ wĩra handũ agakora atĩ nĩ aremererwo nĩ gwĩka ũndũ o wothe. Makoragwo maivĩte wega, tũkamahe attachment wega, ũgatigĩrĩra mũndũ ũcio nĩ akorwo e sawa piũ, atĩ ona angiuma haha athiĩ kũrĩa guothe angĩthiĩ ndagathiĩ kwambĩrĩria gũthĩnĩka. Ũguo onawe mũciari wĩ hau, nĩ ngũkũria ũguo by the way, no wĩtĩkĩre tu ngwĩciria maũndũ marĩa tũrabundithania gũkũ na maũndũ marĩa marabundithio gũkũ rĩ, ndikuga hatirĩ kũndũ ũngĩmona ĩ, no ti kũndũ kũingĩ ũngĩmona, na ithuĩ nĩ tũtindagĩrĩra mũndũ mũno, na ona discipline ĩ igũrũ mũno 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 mũno, tondũ ndũngĩgĩũka gũkũ ũkorwo atĩ gũkũ tũkoragwo twĩhokete Ngai na tũkabĩci ũndũ ũyũ witũ na ũkristiano, ũcoke ũtuĩke atĩ we rĩu nĩ ũkũrehe maũndũ maku marĩa mataringaine na njĩra ĩyo. No nginya tũgakorwo twĩ very strict. Ũguo ũngĩenda gũka gũkũ gwitũ, namba itũ ya thimũ nĩ 0724 33 33 13, 0724 33 33 13. Wenda gũthoma short course nĩ ũgũthoma, wenda gũthoma full video production, video shooting, editing, photography, maũndũ maingĩ mũno mũno mũno, nĩ ũkũmona. Tũhũrĩre namba icio cia thimũ. So mko karibu sana. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Pastor Sam Mwaura, reke tũkorwo tũkĩaranĩria nake tũigue ũrĩa Ngai arenda. Nĩ ndamũnyita ũgeni mũno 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 mũthenya wa ũmũthĩ, twĩ haha na ndungata ĩno ya Ngai Pastor Sam Mwaura, na nĩ nyonaga mũkĩmwĩtia mũno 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 na njĩra nene. Ona he mũthuri ũranjĩrire Saimo nĩ mũrahĩtia mũno, tondũ he hĩndĩ mũratũrehagĩra program o wiki kana o Sunday mũgokaga live na Pastor Sam, na rĩu nĩ ta mwatigire tũtiramenya nĩ kĩ. Ũguo maũndũ ta macio ngakĩmenya andũ nĩ makoragwo makũiyũkĩtie na njĩra nene mũno kwa ihinda rĩu tũtwaranĩte nawe, na nĩ gũkĩmaanisha andũ matwaraga ũru. Thank you mũno mũno Pastor Sam, wĩ karibu sana sana. Na ũgĩkĩenda kũnyitanĩra na Pastor Sam, ahunjagia kũrĩa CCI Umoja 3. Ũngĩenda gũcera kana ũngĩenda kũria no ũgĩũke uge haha, ũcio nĩ pastor ahunjagia kũ, nĩ wega mũno mũno kugaga maũndũ ta macio ũguo, mũndũ ndagecirie atĩ ũkaga kũhunjia gũkũ ũgacoka ũgathiĩ. Pastor Sam nĩ arĩ kũrĩa ahunjagia kũrĩa Umoja 3 CCI. So mwĩ karibu mũno mũno, na tũkĩgeithio rĩu nĩ Pastor Sam, na tũgĩcoke tũmenye njĩra ĩrĩa tũkũgerera. Karibu sana. Asante sana Saimo. Nĩguo. Ndakena mũno tondũ wa kũhe platform ĩno njũke haha nĩguo njarĩrie andũ aya Ngai rita rĩngĩ. Nĩguo nĩguo. Ndamũgeithia mũno eroreri aitũ twendete, inyuĩ mwĩ Kenya, inyuĩ mwĩ nja wa Kenya, karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gũtaũkwo nĩ maũndũ ma kĩroho. Amen. Asante sana. Rĩu ndiũĩ ũkwenda twambĩrĩrie mwena ũrĩkũ. Ndĩrona ũhingũrĩte gĩkũnjo hau, nĩ ũkũnjĩra ũrĩa ũkwenda tũthiĩ. Ũmũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa iroto. Iroto. Na ngwĩciria gũtirĩ mũndũ ũtarotaga. Nĩguo. Andũ othe nĩ marotaga. Kũrĩ maugaga matirotaga. Aca. Kĩrĩa mekaga nĩ kũriganĩrwo mariganagĩrwo. Na wa kerĩ caitani nĩ aiyaga iroto. Nĩguo. Cia andũ, no gũtirĩ mũndũ ũtarotaga. Okay. No nĩ kũrĩ mĩthemba ĩna ya iroto nĩ twaragia haha, nĩ kũrĩ kĩroto kĩa Ngai, nĩ kũrĩ kĩroto kĩa andũ, na nĩ kũrĩ kĩroto kĩa ngoma, na nĩ kũrĩ kĩroto kĩa meciria. Nĩguo nĩguo. No ndĩrenda twarie haha ũhoro wa iroto cia Ngai. Nĩguo. Na no twarie maũndũ matandatũ, karakta ithathatũ cingĩmenya, cingĩteithia kana cingĩhota gũtũma ũmenye kana kĩroto kĩu nĩ kĩa Ngai. Nĩguo. Na kĩroto gĩothe rĩ, no nginya gĩthiĩ na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte. Gũtirĩ kĩroto kĩagĩrĩirwo nĩ kuma nja wa kiugo kĩa Ngai. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugĩte ũnabii wothe ũthimwo na kiugo kĩa Ngai. No nginya kĩndũ kĩa mbere ũkĩ-interpret kĩroto kana kĩroto gĩothe warota, no nginya wambe ũmenye kĩ nja wa kiugo kĩa Ngai. Okorwo kĩ nja wa kiugo kĩa Ngai, ũmenye kĩroto kĩu ti kĩa Ngai. Okorwo gĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, kĩroto kĩu rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩo kĩenyewe rĩ, nĩ gĩgũteithia nginya gũtaũra kĩroto kĩu. Tondũ gũtirĩ kĩroto kĩagĩrĩirwo nĩ kuma nja wa kiugo kĩa Ngai. Ũndũ wa kerĩ rĩ, no nginya kĩroto kĩu point yakĩo ĩkorwo nĩ Jesu. Nĩguo. Kĩonanie ũhoro wa Ngai Nĩguo. Thĩinĩ wa kĩroto kĩu. Ũndũ ũcio wa gatatũ rĩ, no nginya kĩroto kĩu gĩkorwo kĩna ũtheri. Nĩguo. Ũngĩona kĩroto gĩothe Saimo gĩtarĩ na ũtheri, na atĩ kĩrathiĩ kũgĩa nduma, kĩroto kĩu gĩtirĩ na ũngai. No kĩroto gĩtheru, nĩguo akũrinwo tene maigaga. Nĩguo. Laini theru, kĩroto gĩtheru biũ, atĩ kwĩna maũndũ nĩ ũrona wega. Kĩroto kĩu na harĩa ũrarota rĩ, okorwo nĩ Saimo nĩ ũramuona wega. Nĩguo. Kĩroto kĩu kĩna ũtheri. Kĩu nĩ kĩroto gĩa kuonania kĩroto kĩu kiumanĩte na kũrĩ Ngai. Nĩguo. No kĩroto hĩndĩ ciothe kĩngĩgĩa nduma, gĩtuĩrio wega mũno, Nĩguo. kana kĩroto kĩu kĩna ũngai, kana kĩroto kĩu kĩna ũcaitani, Nĩguo. kana kĩroto kĩu kĩna ũmũndũ. Nĩguo. Na bathi no nginya Saimo andũ arĩa marotaga kĩroto, oya kĩroto gĩaku ũrĩa ũrarotire, wokĩra ũguo andĩka. Nĩguo. Kĩandĩke onokorwo nĩ ibuku-inĩ. Ũkĩandĩke kumanagia na hau. Rĩu ũngĩhota kwandĩka kĩroto kĩu rĩ, nĩ ũkũhota gũgĩthima, gũgĩtaũra, na nĩ ũkũhota gũgĩthima rĩu na kiugo kĩa Ngai. Nĩguo. Ũrĩa wakĩandĩka. Tondũ maita maingĩ iroto nĩ ciyagwo. Nĩ ũrarota Saimo ũkona nĩ ũrarotete, Na ndũraririkana. no ndũraririkana. Ũkageria gũkĩririkana ũkarigwo na ũkaremwo na ũkaremwo. Arabu kĩroto gĩothe kĩa Ngai rĩ, nĩ kĩgiaga mũndũ mũno. Ũkĩigua kĩroto kĩu ndũiganĩire ũtarĩ ũramenya ũrĩa kĩroto kĩu kĩraiga. Ũkĩigua ndũiganĩire, yani ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ gĩthĩnagia mũndũ. Ũkĩigua kwĩna kĩũndũ kĩragũthĩnia ũtarĩ ũramenya meaning ya kĩroto kĩu, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, kĩroto kĩu rĩ, nĩ kĩrĩ na ũndũ kĩraiga. Nĩguo. Tondũ ti iroto ciothe ciugaga ũndũ. Koguo no nginya ũmenye atĩrĩ, kĩroto kĩu kĩragũthĩnia, no nginya ũmenye atĩrĩ, kĩna ũndũ kĩraiga. Nĩguo. Wa kerĩ rĩ, no nginya wambe ũrore emotions ciaku. Warĩkia kũrota, ũraigua atĩa? Nĩguo. Ũraiguithĩka atĩa kumanagia na hau emotions ciaku rĩ, wokĩra na emotion ihana atĩa, kana wauma kĩroto-inĩ na emotion ihana atĩa? Nĩguo. Okorwo wĩna emotion njega, ũmenye kĩroto kĩu kĩraria maũndũ mega. Okorwo wokĩra na emotion njũru, ũmenye kĩroto kĩu no gĩkorwo gĩ kĩa Ngai, no kumanagia na hau rĩ, kĩna riboti ĩtarĩ njega. Rĩu koguo nĩ gũkũringana na ũrĩa weigua, ũreyona atĩa. Nĩguo. Na ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, rĩu kuma na ũguo rĩ, no ũhote gũ consider emotions ciaku, na ũguo rĩ, no ũhote rĩu kũria Ngai. Kumanagia na hau ambĩrĩria kũria Ngai, Mwathani, kĩroto gĩkĩ ũkwendaga kũmenyithia atĩa? Nĩguo. Nĩ atĩ ũrenda kũnjĩra igũrũ rĩgiĩ kĩroto gĩkĩ? Nĩguo. Kamaka Ngai no arĩ gũcokeria Nĩguo. igũrũ rĩgiĩ kĩroto kĩu. No maita maingĩ tũkagĩra, ona waigua kĩroto kĩu, ona ndũkũria Ngai Nĩguo. ũrorie kĩroto kĩu. Na imagine njugaga kĩroto kĩngĩkũgia rĩngĩ Saimo, ũguo ũraiga ũria Ngai, Nĩguo. ĩra Ngai, Mwathani, nĩ ngwenda ũnjokerere kĩroto gĩkĩ. Nĩguo. Na ũkoraga kĩroto kĩu nĩ gĩacoka. Ona kĩngĩkũgia, Mwathani, angĩkorwo kĩroto gĩkĩ nĩwe, Mwathani rĩ, njokerera kĩroto gĩkĩ. Nĩguo. Ũkoraga kĩroto kĩu gĩacokera o Aya, ũguo. Saimo, nĩ wathiĩ toro ũgakora nĩ warota kĩroto. Kĩroto kĩu rĩ, mũndũ rĩngĩ agoka agagwĩta, kĩroto kĩu ũkona Gĩatinĩka. nĩ gĩatinĩka. Ningĩ ũgacoka Ũkaigua toro. ũru. Kana ũkaigua ũru. Ningĩ ũgacoka toro ũkona kĩroto kĩrĩa ningĩ ũrarotaga rĩ, gĩecokera o harĩa ningĩ kĩambĩrĩirie, gĩathiĩ na mbere o harĩa ningĩ ũgũtigithĩirie rĩ, wakora ningĩ kĩroto kĩu rĩ, nĩ gĩathiĩ na mbere. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ, kĩroto kĩu toro ũguo, Nĩguo. he maũndũ Ngai ĩgũbataraga gũkũguũrĩria. Nĩguo. Na ona nĩ wega mũno ũtugi wake ũkũgwĩre, ũthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Nĩguo. Na he kĩroto kĩngĩ ũngĩka atĩ ũngĩtinũkithio nĩ mũndũ na kĩroto kĩu kĩũre na kĩũre, Na kĩũre nakĩo, no na wage kũririkana. Ona wage kũririkana, no ũngĩra Ngai atĩrĩrĩ, Mwathani, nĩ ngwenda Nĩguo. ũnjokerie kĩroto kĩu ngũrotaga, ũkoraga kĩroto kĩu gĩtinathiĩ mũno, Nĩguo. na Ngai nĩ agũcokeria Amen. kĩroto kĩu. Koguo nĩ wega mũno kũragia Ngai kĩũria, ona kĩroto gĩkĩ, Mwathani, nĩ gĩakĩ? Kĩroto gĩkĩ, Mwathani, kiumanĩte na kũrwe? Nĩ atĩ ũrenda kũbundithia? Gũgũbundithia igũrũ rĩgiĩ kĩroto gĩkĩ, Ngai nĩ egũkũguũrĩria na njĩra ĩrĩa we mwenyewe ũrahota ku understand. Nĩguo. Ĩĩ, ona no akwarĩrie na mũgambo o kĩroto-inĩ. Na nĩ tũigire haha he iroto cikoragwo na mũgambo, ũkaigua nĩ mũndũ ũrakwarĩria atĩ mwanyita na Saimo, Saimo ũrakwĩra ũhoro wa kwanyu, tugaga gĩkĩ kĩroto gĩkoragwo kĩ direct. Okay. Ĩĩ, rĩngĩ nĩ mũndũ ũrakwarĩria ũhoro wa rĩngĩ nĩ wĩra ũrorĩtie, ũkarota na mũndũ ũcio rĩngĩ agĩgũtarĩria kũu ũrorĩtie wĩra na agakũhe ũhoro waku. Kĩroto gĩkĩ gĩkoragwo kĩ direct, tondũ Ngai nĩ aragia ũhoro wa iroto direct. Andũ nĩ ithuĩ tũragaga gũtaũkwo. Ĩĩ nĩguo. Wow, that's good. Na tũtirigĩte gwĩka topic ya iroto, na nĩ njũĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩhutia cigana ũna. Nĩguo. Nĩ njũĩ ciũria nĩ nyingĩ mũno, na nĩ njũĩ thaa ici tũngĩka live no tũkorwo na ciũria nyingĩ mũno, no Ngai nĩ agũteithia menye harĩa tũgũkinyia. Na rĩngĩ Ngai ateithia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no nyende tũgeka show ĩno ĩ live. Nĩguo. Nĩguo tũhote gũcokia ciũria cia andũ. Ĩĩ. Ũmũthĩ ndĩrenda tũcũthĩrĩrie iroto mĩthemba 30, iroto 30. Okay. Ĩĩ. Iroto 30. Ĩĩ, na ũrĩa ũngĩhota gũtaũra iroto ici 30. Okay. Tondũ tũkaga gũbundithia andũ haha, nĩgetha kumanagia na hau Saimo rĩ, we mwenyewe rĩ, no ũhote gũtaũra iroto ciaku kumanagia na hau. Tũngĩũtarĩria iroto ici, arabu no tũcirore na maandĩko, kumanagia na hau rĩ, no ũhote gũtaũra iroto ciaku. Koguo kana kĩroto ũngĩona kĩũndũ rĩ, ũngĩona kĩroto rĩ, gĩtigũkũgia mũno nĩguo gũcokia kana gũtaũra, nĩ tondũ wĩna clue ya kĩrĩa tũraria haha. Kĩndũ kĩa mbere rĩ, kĩroto kĩa mbere rĩ, nĩ kuona gĩkombe kĩa gold. Kwĩ andũ marotaga na gĩkombe kĩa gold. Nĩguo. Ũkona ũrona kĩroto kĩa gold, nĩ kuonania kumanagia na hau Ngai no akũhũthĩre mũno. Ũngĩona kĩroto kĩa gold thĩinĩ, gĩkombe kĩa gold thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, Ngai rĩ nĩ arabanga gũkũhũthĩra, kana Ngai no akũhũthĩre na njĩra nene mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, no wone thani ya gold. Thani ya gold. Ĩĩ, ũkonaga ũrona thani cia gold. Kwĩ andũ marotaga ũguo, Ngai agakũrehere tu thani ya gold, ũrona thani ya gold, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, mahoya maku kana werĩ mahoya maku rĩ nĩ makinyĩire Ngai. Thani ya gold. Thani ya gold. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ, mahoya maku nĩ mahoya ma mũndũ mũthingu, na mahoya macio rĩ nĩ makinyĩire Ngai. Na Saimo ũngĩenda gũthoma, andũ arĩa mendete gũthoma Bibilia rĩ, no wandĩke hau thĩinĩ wa Revelation 5:8. Ũngĩona thani ya gold, nĩ kuonania nĩ kũrĩ mahoya maku marĩa ũhoete makinyĩire Ngai. Wa kerĩ rĩ, nĩ kuona igunyũ. Igunyũ. Kĩu nĩ kĩroto gĩa kerĩ. Ĩĩ, kĩroto gĩa kerĩ. Kwĩ andũ marotaga Saimo ũkonaga igunyũ, rĩngĩ cikũmbĩrĩire mwĩrĩ waku wothe, ũkonaga rĩngĩ igunyũ cihũrĩte kwanyu. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kuonania kwĩna roho wa mĩrimũ. Igunyũ. Igunyũ. Okay. Ũngĩona nginya ũrona igunyũ thĩinĩ wa ciana ciaku, ũrona igunyũ thĩinĩ wa mũthuri waku, nĩ kuonania kana kwĩna roho wa mĩrimũ kana roho wa ũhũthũ. Roho wa ũhũthũ. Weak person. Nĩguo wĩtagwo ũhũthũ. Nĩ roho wa ũhũthũ. Koguo nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkĩra na ũhoe Ngai na ũmenye atĩ nĩkĩ kĩratũma Ngai anyonie ũguo. Nĩ kwĩna maũndũ rĩngĩ caitani enda gũbanga ma mĩrimũ, roho wa ũhũthũ thĩinĩ wa family. Na ũngĩkĩra hingo ĩyo rĩ, ũrũe na maũndũ macio rĩ, nĩ ũkũhota kũhotana. Na andũ arĩa mathomaga Bibilia rĩ, no ũthome thĩinĩ wa Job 25:6, no ũthome hau na nĩ ũkuona nĩ iratwarana na ũguo ndĩraria haha. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kuona wĩna mkokoteni. Mkokoteni ũkĩgucia. Ĩĩ, wonaga hĩndĩ ciothe ũgucĩtie mkokoteni. Na kwĩ andũ marotaga ũũ, wonaga hĩndĩ ciothe ũgucĩtie mkokoteni, we nĩ gũtindĩka ũtindĩkaga. Nĩ kuonania kumanagia na hau nĩ kũrĩ na moritũ kana mĩrigo ũkuĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. No gũkorwo na roho wa mĩrimũ, pole, roho wa mĩrigo ũtũraga ũkuaga. Kwĩ mĩrigo caitani enda gũkũigĩrĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩ ta rĩ Saimo, kwĩ andũ nginya marotaga magĩtwara baithikiri, ũkonaga atĩ ũcocete twĩ karĩma-inĩ rĩrengire gũthiĩ. Baithikiri nĩ roho wa kũng'ang'ana wa gũstirago thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, kuonania Ngai arakwĩra atĩ nĩ kũrĩ na kĩroho gĩa gũstirago, kana nĩ ũgũstirago mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku. Ona mũgogoteni nĩ roho wa gũstirago, nĩ roho wa mĩrigo. Wahota gũkorwo wĩingĩrĩirwo mĩrigo kumanagia na hau, wĩna moritũ maingĩ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, kwĩ andũ marotaga na rĩrĩ na president. Ona nĩ twanataũra iroto haha, ũkonaga nĩ warota rĩngĩ na gavana, ona mũikaranĩtie thĩ nake na president, ona nĩ mũrarĩanĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Kĩu kĩndũ kĩa mbere nĩ kuonania Ngai nĩ akũhete authority. Kwĩna authority Ngai aitĩrĩire kana ahete thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. No ũhote kumanagia na hau gũ-control maũndũ kana he maũndũ marakoretwo magĩkũgĩtĩra hinya, no kumanagia na hau rĩ, ũngĩona kĩroto gĩkĩ rĩ, kwĩna authority igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa rĩngĩ makoretwo magĩkũhinyĩrĩria. Na andũ nĩ makenaga mũno kwanja ũrotete na president. Hey, kĩroto kĩu ona emotions ciakĩo rĩ, ikorwo ci njega, ũkagĩra ũkenete mũno, ũkagĩra ũkenete mũno. Ona angĩkorwo president ũcio nĩ eherire. Biũ. Nĩ kuonania na nĩkĩo kĩratũma gũtuĩke wĩna authority Ngai akũhete thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na ũngĩenda kũmenya ũyũ nĩ ũhoro wa ma rĩ, no ũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma 13 kwambĩrĩria hau 1, nĩ ũkuona nĩ tũhetwo hinya na wathani. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, kwĩ andũ marotaga Saimo, ũkona ũkĩhĩtũkĩra mwaki-inĩ. Okay. Mwaki wa real. Mwaki. Kwĩ andũ aingĩ mũno nĩ marotaga ũguo iroto ici, nĩkĩo nyandĩkĩte iroto 30 iria common mũno. Ũkonaga mama gwĩ kũndũ ũrahĩtũkĩra mwaki-inĩ. Nĩguo. Ũkonaga nginya kana nyũmba yanyu nĩ ĩrahĩa. Gwĩ kũndũ ciana ciaku irahĩtũkĩra mwaki-inĩ. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩa mbere kwĩna magerio maingĩ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Okay. Na kana angĩkorwo ndũrĩ thĩinĩ wa magerio-inĩ macio, nĩ kuonania no gũke magerio maritũ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na nĩkĩo ona wĩ mwaki-inĩ. Number 2, no kuoneke atĩrĩrĩ kumanagia na hau, we wĩ mũndũ angĩkorwo nĩ ũreyona ũragera mwaki-inĩ na ndũrahĩa, nĩ kuonania atĩrĩrĩ kumanagia na hau we Saimo, wĩ mũndũ ũkũrĩte kĩroho. Okay. Nĩkĩo ũreyona ũragera mwaki-inĩ na ndũrahĩa. We ndũrĩ mwana wa kĩroho. We wĩ mũndũ ũkũrĩte kĩroho. We wĩ mũndũ ũhĩtũkĩire moritũ maingĩ mũno. Wĩ mũndũ ũgeretio. We wĩ thahabu ĩregereirio mwaki-inĩ na kumanagia na hau ũkahotana. We wĩ mũndũ mũkũru kĩroho, level yaku ti ĩyo. Nĩguo. Na andũ aingĩ Saimo tũtiĩtĩkagĩra gũkinya level-inĩ ĩyo ya mwaki. Nĩguo. Na no nginya Ngai akũgererie thĩinĩ wa level ĩno. Na nĩ mbere ya tũthiĩte tũgĩthiaga na mbere rĩ, Saimo thĩinĩ wa level yothe Ngai aragũtwara, Nĩguo. no nginya akũgererie thĩinĩ wa test. Na maita maingĩ kĩrĩa ithuĩ tũregaga kũ understand rĩ, nĩ rĩrĩa Ngai atũgereria thĩinĩ wa test. Nĩguo. Tarĩu nĩ ndakũria haha nĩgetha Ngai ahe ũndũ wa gũtaũra iroto, no nginya gwĩ test iria Ngai andwarire na ngĩrĩkia kũmĩhota. Thĩinĩ wa ikĩro ici ciothe cia kĩroho nĩ irĩ test ciacio. Na nĩkĩo twaria haha ũhoro wa mwaki, ũngĩona ũkĩhĩtũkĩra mwaki-inĩ. Na ũngĩenda kũmenya rĩ, no ũthome thĩinĩ wa Psalms 66 Okay. 12. Thaburi 66 12 kana First Peter 4 12. Nĩguo. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, kwĩ andũ marotaga na bunda. Okay. Kwĩ andũ nĩ ũkũigua ona mandĩke haha. Nĩguo. Twari iroto iria common. Nĩguo. Ũrona atĩ nĩ bunda tu, we ũtũraga na bunda. Ona nĩ ũtuĩkĩte bunda. Wonaga kwanyu kwohetwo bunda. Nĩguo. Na ndũmenyaga nginya nũ wokire kuoha bunda ĩyo. Kĩndũ kĩa mbere ĩno nĩ stubborn spirit. Nĩ roho wa kũmwagangia. Okay. Ũngĩambia kũrota na bunda, kana wone thĩinĩ wa family yanyu kwĩna bunda, kana wone gwa ciana ciaku kwĩna bunda, already Ngai kĩrĩa arakwĩra rĩ, kwĩna roho wa stubborn, kwĩna roho wa kĩagago thĩinĩ wa family yaku. Wagĩrĩirwo Saimo nĩ gũkĩra kumanagia na hau, ũhoe na ũregane na roho wa stubborn. Okay. Handũ hothe ũrona bunda thĩinĩ wa kĩroto, menya kwĩna stubborn spirit. Na ũngĩenda kũhakikisha rĩ, no ũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Job 11 12. Nĩ gũkũhe ũhoro ũyũ wa bunda. He kĩndũ kĩroto kĩngĩ gĩa kanana. Kĩoro. Kĩoro. Saimo andũ nĩ marotaga either kĩoro kĩmomoku, either kĩoro nĩ ingĩrĩire kĩoro, ena kĩoro kahinda, na agĩthiĩ gwĩteithia ũguo rĩ, ona mũndũ. Nginya maita maingĩ andũ aingĩ nĩ makoraga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kĩroto rĩ, nĩ wethiĩra kĩoro kĩnene kĩnene, ũkarotaga ũgũthiaga gwĩteithia wona mũndũ, wacoka wacoka makorwo wako nĩ weka atĩ wako na maita maingĩ andũ nĩ meĩkagĩra atĩ biũ. Kĩndũ kĩa mbere rĩ, kĩoro rĩ, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, nĩ kwĩna maũndũ we mwenyewe ũrabatara kwĩitũrũra. Ũngĩona ũgĩthiĩ kĩoro, Ngai kwĩna maũndũ wĩihũrĩrĩirwo, rĩngĩ nĩ maũndũ mega, rĩngĩ nĩ maũndũ matarĩ mega me thĩinĩ waku. Nĩguo. Maihũrĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, no maũndũ maya rĩ, ndũrahota kwĩyaria kũrĩ andũ, ndũrahota kwĩ expose. Kũrĩ andũ. Nĩkĩo ũrona, nĩkĩo ũrathiĩ kĩoro. Nĩguo. Rĩu koguo hena maũndũ ũrabatara kũruta. Nĩguo. Matarĩ mega thĩinĩ waku. Kana wĩna maũndũ moru, wĩna hitho nyingĩ mũno itarĩ njega. No ndũhotaga kwĩyaria kwĩ mũndũ. Tondũ andũ mokaga gũkũ njĩraga, andũ nĩ mokaga. Mũndũ oka kwĩyaria. Mũndũ oka kwĩyaria. Rĩu nĩ ta kuga gũkũ rĩ, mokaga kĩoro. Rĩu koguo maũndũ macio mekũmagia rĩ. Makamaruta. Makamaruta. Nĩguo. No ũngĩona ũgĩthiĩ kĩoro ũguo nĩ ndĩreka atĩrĩ, nĩ kuonania atĩ nĩ kũrĩ na maũndũ ũtarahota kwĩitũrũra. Nĩ kũrĩ maũndũ me thĩinĩ waku we ndũhotaga kwĩhingũkĩra andũ arĩa angĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩguo ũhana. Ũndũ ũcio ũngĩ ũkĩona ũkĩgwa kĩoro rĩ, nĩ tugaga nĩ witchcraft. No ũkorwo kwĩna maũndũ moru, kwĩna witchcraft thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, nĩkĩo ũrona nĩ wagwa kĩoro. Na kumanagia na hau rĩ, no wĩkore nĩ wenyitithania na gĩko kia maũndũ. No ume hau na rejection. Na andũ aingĩ marutaga rejection thĩinĩ wa kĩoro. Koguo kĩroto ũkĩgwa kĩoro nĩ ũndũ nĩ kuonania nĩ kũrĩ na maũndũ ũtarahota gwĩka ta kũ-flash. Kũingĩra kĩoro na ndũrahota gwĩka atĩ, gwĩteithia, nĩ kuonania kwĩna maũndũ ũtarahota kũ-flash thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Namba 10 rĩ, nĩ kũrota wĩ gĩthaka-inĩ. Gĩthaka. Kwĩ andũ marotaga, Saimo ũkeyona ma, nĩ ũcio. Gũtirĩ kĩroto gĩaku ũrotaga wĩ taũni. Ũrotaga hĩndĩ ciothe rĩ, wĩ gĩthaka-inĩ. Nĩguo. Na kũrĩa ũrahĩtũkĩra rĩ, nĩ gĩthaka-inĩ. Nĩ kuonania kumanagia na hau rĩ, nĩ kũrĩ na thũ ĩharĩirie gũkũhithũkĩra. Andũ arĩa marotaga hĩndĩ ciothe wĩ gĩthaka-inĩ, ũkona no kĩroto-inĩ ũrarota wĩ gĩthaka-inĩ, ona nĩ kwĩhitha, Ngai arakũgurĩria atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na thũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rĩ, ĩharĩrĩirie gũkũguthũkĩra. No ũguthũkĩrwo nĩ mĩrimũ, no ũguthũkĩrwo nĩ mathirĩ, no ũguthũkĩrwo nĩ maũndũ. Koguo nĩ wega kwĩharĩria. Ũngĩambia kũrota wĩ gĩthaka, ũrabatara gũkĩra na kũhoya. Nĩguo. Na kũhoera thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, tondũ kwĩna thũ ĩrabanga kũhithũkĩra mũtũrĩre waku. Namba 11 nĩ ndegwa. Ũrote na ndegwa. Andũ arĩa marotaga rĩngĩ ũkĩhũrwo nĩ ndegwa. Na ici iroto nĩ ikoragwo ciĩ nyingĩ mũno. Ti ng'ombe ya gũkama, twaigire ng'ombe ya gũkama, ũngĩona ũkĩrotwo ũkĩhũrwo nĩ ng'ombe ya gũkama, nĩ kuonania nĩ ũkũhinyĩrĩrio nĩ mũtumia. Nĩ ũgũikarĩrwo. Andũ arĩa marotaga na ng'ombe atĩ ũkoraga nĩ kũhũrwo nĩ ng'ombe. Nĩ ũgũikarĩrwo nĩ mũtumia. Kwĩna roho wa gũikarĩrwo nĩ mũtumia, kwĩna roho wa kũhinyĩrĩrio nĩ mama. Rĩu ndegwa rĩ, nĩ roho wa nĩ strong enemy, nĩ thũ ĩna hinya mũingĩ mũno. Nĩguo. Nĩ ĩrageria kũrũa thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Andũ arĩa marotaga ũkĩhũrwo nĩ ng'ombe, menya kwĩna ngoma ĩna hinya mũno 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 thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, na nĩ ĩrageria gũkũhinyĩrĩria, nĩ ĩrageria gũkũhũra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Koguo nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkĩra na gũkanja kĩroto gĩkĩ na gũkĩhoera na kuga kumanagia na hau, niĩ ndikũhinyĩrĩrio nĩ moritũ, niĩ ndikũhinyĩrĩrio nĩ thũ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ciũra. Ũngĩrota na ciũra. Kwĩ andũ morotaga ũguo Saimo, ũkona wĩ kũndũ kwĩna ciũra, nyũmba yaku ĩihũrĩte ciũra. Na kwanja mũno andũ arĩa monaga ũkĩrota ciũra bedroom. Ũngĩona kĩũra bedroom ti wega. Nĩ kuonania kũrĩ na maroho ma gĩko. Marenda kũhithũkĩra kĩhiko gĩaku. Number 2, marahithũkĩra maũndũ maku mena thĩinĩ wa, number 3, marahithũkĩra rest yaku. Koguo ũngĩona kĩũra na thĩinĩ, nĩ ũgũbatara ũmenye kwĩna maroho ma demons. Kwĩna ngoma irenda gũthũkia kĩhiko gĩaku. Irenda kũhithũkĩra maũndũ maku ma na thĩinĩ. Tondũ frogs nĩ maroho mathũku, nĩ demons, nĩ maroho matarĩ mega. Na ũngĩenda gũthoma rĩ, no ũthome hau thĩinĩ wa Revelation 16 kuma igĩ na 13. Nĩ ngũcokera gĩkĩ kĩa ndegwa rĩ, kĩa apore, gĩa gĩthaka. Ũngĩenda gũthoma rĩ, no ũthome thĩinĩ wa thimo 1 11. Kwĩ andũ marotaga na kanyau. Cat. Nĩguo. Na he maũndũ merĩ, he black cat. Twambe twarie ũhoro wa black cat. Black cat rĩ, nĩ roho wa guoya. Nyau njirũ. Nyau njirũ. Gĩkoragwo gĩ kĩroho kĩa guoya. Hĩndĩ ciothe warota na kĩ black cat kĩarĩa, kĩndũ kĩa mbere nĩ kuonania atĩrĩ, kwĩna roho wa guoya. Already Saitani ekĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na nĩ twaigire haha Saimo atĩrĩrĩ, gũtirĩ matharaita mangĩ Saitani ahũthagĩra. Nĩguo. Ahũthagĩra tu guoya. Kuonania atĩrĩrĩ, Saitani kumanagia na hau rĩ, agwĩkĩra guoya rĩ, nĩ kũrĩ na maũndũ arenda kũhanda thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, kanyau gaka ga kawaida rĩ, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, kanyau rĩu gaka ga kawaida ka maguoya maya mangĩ. Nĩguo. Ndũrarota na ka black, ũrotaga na kanyau gaka kangĩ ka maũndũ. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ, he maũndũ ũtaretĩkania namo. Ũngĩambia kũrota na kanyau gaka kangĩ ũkonaga nyau thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, nĩ kuonania he maũndũ ũtaretĩkĩra kana ũtaretĩkania namo, he maũndũ ũtetĩkĩtie we, nĩ mũramona ũguo. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, nĩ tugaga ũngĩona kanyau gagĩkũhũra nĩ kuonania atĩ nĩ kũrĩ na mbara cia family. Kanyau gagĩkũhũra. Mũkĩrwo na kanyau rĩngĩ nĩ gũkũrũma gakũrũma, nĩ kuonania kumanagia na hau Ngai arakuonia atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na mbara cia family. Koguo kana no kuoneke mbara thĩinĩ wa family. Koguo kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka kumanagia na hau Saimo, no nginya wambe ũregane na mbara icio. Na tũigire haha atĩrĩrĩ, Ngai nĩgetha akũguũrĩrie ũhoro wa kĩroto Saimo rĩ, akũguũragĩria ũhoro wa kĩroto. Okorwo nĩ kĩroto kĩega rĩ, ũhoe kĩhinge. Okorwo nĩ kĩroto kĩũru rĩ, ũkanje. Kĩroto gĩothe ũngĩkaigua kũringana na ũguo tũiga emotions ciakĩo, kĩroto kĩu wagĩrĩirwo nĩ gũgĩkanja hau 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 hau, tondũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ, maũndũ maya rĩ nĩmo makoragwo magĩthiĩ na mbere. Na nĩ tũigire haha atĩrĩrĩ, Ngai ndatwaragĩria na mĩgambo, ti andũ aingĩ maiguaga mũgambo wa Ngai, no kũhe njĩra Ngai ahũthagĩra gũtwarĩria nĩ njĩra ya iroto, tondũ Ngai ndangĩikara atekwarĩria andũ ake. Koguo ũngĩona maita maingĩ ũrarota na tũnyau, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na maũndũ ũrĩa ũtetĩkĩtie, nĩ kũrĩ na maũndũ ũrarega gwĩtĩkia, kana nĩ kũrĩ na mbara cia family. Namba 3 nĩ kuonania atĩ nĩ kũrĩ na ruoho wa guoya ũngĩrota na kanyau kairũ. Kĩu kĩngĩ rĩ, hau wagweta ũhoro wa mbara, ngũria atĩrĩ Pastor Sam, mũndũ wanjũririe atĩrĩrĩ, mũndũ wamũrutagĩra wĩra na agĩthiĩ, agĩcoka akĩrota akĩona rĩu nĩ athiĩte, akĩona nĩ marũa mũno nake, na nĩ amũhũra mũno mũno mũno. Rĩu we nĩ ahũra mũndũ ũcio. Nĩ wamũhũra? Ũyũ wamwandĩkĩte nĩ mũirĩtu andĩkĩte wa wĩra, akĩrota makĩrũa nake, na akĩona atĩ nĩ amũhũra na njĩra nene mũno, akĩhũra mũirĩtu ũcio atĩ nginya kũndũ onire ta amũraga. Nĩ kũmũme ũyũ warota nake akĩmũhũra rĩ, nĩ amũmenete. Nĩ roho wa rũmena. Na nĩkĩo ona nĩ amũhũra. Saimo ũngĩambia kũrota na mũndũ ũkĩhũra mũndũ, kĩndũ kĩa mbere na mũndũ ũcio rĩ, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, we either nĩ akũmenete, we either nĩ ũmũmenete. Na nĩkĩo gĩatũma ngũcokerie ũguo, tondũ kĩndũ kĩa mbere arĩ mũruti wake wa wĩra, na ndigwĩciria athiĩte mahĩtanĩtie, nĩkĩo arota nake akĩmũhũra, tondũ kĩo kĩage kiugĩte kũmena mũndũ nĩ ta kũmũraga. Koguo no nginya kĩ na no akorwo kumanagia na hau thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ amũhũra ũguo. Rĩngĩ nĩ ahũthĩka nĩ Caitani kũmũhũra mũtũrĩre. Atranslate-aga atĩrĩrĩ, atĩ tondũ ũrĩa arĩ mũkabira, ti tokorwo nĩ mbara cia kĩroho arageria kũhũra ĩ, na niĩ ndĩramũhũra na mahoya ndĩramũhũra. Icio ti mbara cia kĩroho. Hau hatirĩ mbara cia kĩroho. Saimo nĩ kuonania nĩ amũmenete, na nĩkĩo gĩatũmaga arote nake amũhũrĩte. Tondũ niĩ ndingĩrota ahũrĩte Saimo. Nĩguo. Tondũ tũtimenanĩte. Tũtimenanĩte. Oh, by the way. No tũngĩmenana, Saimo ndĩtũraga ndotaga ngũhũrĩte. Nĩguo. Ona andũ arĩa mamenanĩte na andũ matwandĩkĩra haha nĩguo. Ũngĩkahĩtania na mũndũ ũrotaga ũkĩmũhũra kana ũrotaga mũkĩrũa, tondũ nĩ ũmũmenete. Koguo hau no mũcokerie, arotire amũhũrĩte tondũ nĩ amũmenete, tondũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ũguo nĩguo kũhana, nĩ amũmenete, nĩ amũhũrĩte, nĩ amweheretie thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Koguo kĩndũ gĩothe warega rĩ, nĩ amũregete. Namba 14 rĩ, nĩ kũrota na doctor. Ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ. Kuona hĩndĩ ciothe wathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ nĩ gũgũthondeka aragũthondeka, wĩ mũrwaru nĩ gũthondekwo ũrathondekwo nĩ ndagĩtarĩ, kana wĩ thibitarĩ nĩ gũthondekwo ũrathondekwo. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kuonania nĩ Jesũ. Ndagĩtarĩ? Ndagĩtarĩ nĩ Jesũ. Pastor. Ndagĩtarĩ kana pastor? Nĩ ndagĩtarĩ, nĩ Jesũ, ũrarota na Jesũ kana pastor. Ndagĩtarĩ thĩinĩ wa kĩroto ahũthĩkaga ta pastor kana ta Jesũ. Tau no wone ona thiĩte thibitarĩ wone nginya nĩ gũtahĩka ũratahĩka. Saimo ndũĩ nginya Ngai nĩ atuĩkaga deliverance thĩinĩ wa thĩ ya kĩroto. Rĩngĩ uma mũrwaru ũkona wathiĩ thĩinĩ wa thibitarĩ, ũkona mama nĩ wathondekwo, na rũcinĩ ũngĩrota kĩroto kĩu rĩ, ũkoraga ũkĩro yani kana wokĩra rĩ, ũkoraga nginya rĩngĩ nginya kũrĩa gũgũturaga rĩ, gũtina gũtura rĩngĩ, tondũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroto rĩ, nĩ ũcemanirie na Kristo na gũthondeka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Gĩkĩ nĩ kĩroto kĩega kana pastor. Ũngĩambia kuona ndagĩtarĩ nĩ pastor kana Jesũ, kĩu ti kĩroto kĩega. Kana ũngĩona ndagĩtarĩ rĩ, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, wĩna authority, wĩyone we wĩ ndagĩtarĩ. We wĩ ndagĩtarĩ. Wĩyone atĩ niĩ nĩ niĩ thondekaga andũ. Rĩu na nĩ ndatuĩkire ndagĩtarĩ, nĩ ndathiĩte, nĩ ndathire Amerika. Rĩu niĩ nĩ niĩ thondekaga andũ kũu. Nĩ kuonania Ngai nĩ akũhete authority igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre ya andũ arĩa angĩ. Kumaragia na hau no wambie kuthondeka miturire yao, no wambie guthondeka ihiko ciao, no wambie guthondeka mawira ma moko mao, tondu Ngai ni akuhete authority ungiona wi ndagitari. Na kiroto kiu ni kiega andu aria mwiyonaga mwi ndagitari ni kuonania wina authority. Ngai ona Ngai angĩgũtue ndagitari wa kwanyu, niguo ĩni kana ũgorage atĩ wĩ kwanyu ũthondekage maũndũ ma kwanyu, kũu nĩ kuonania Ngai nĩ akũhete authority. Namba 15 rĩ, nĩ kũrota na ndundu. Okay. That is all. All. Kwĩ andũ marotaga ndundu ciũmbĩte kwao. Na nĩ tũigire atĩrĩrĩ ha Saimo, ndundu ndĩakaga kũndũ gũtarĩ na kĩrumi. Ndundu ũngĩona handũ ndundu ĩromba, nginya mũtĩ-inĩ ũrĩa ĩromba, nginya mũtĩ-inĩ ũrĩa ĩromba, hau no nginya hangĩkorwo hena kĩrumi. Handũ hau hanarutwo sacrifice, handũ hau cia ngoma, kũndũ kũu kwanakorwo rĩngĩ na witchcraft, kũndũ kũu kwanakorwo na ũganga. Na kumanagia na hau rĩ, no wambĩrĩrie kũrũa nayo, tondũ ũmenye kĩndũ kĩa mbere ũngĩambia kũrota na ndundu nĩ monitoring spirit. Okay. Nĩ kuonania nĩ kwĩna roho ũragũbuata kumanagia na hau, na nĩ ũrabatara gwĩtigithũkania na maitho mau. Kwĩ ritho rĩngĩ rĩa uchawi rĩrakũbuata, kwĩ maũndũ ma kwanyu marakũbuata. Na nĩ nderire haha Saimo, nĩ ũru mũno ũkorwo nĩ waumire gũkũ, na Saimo nĩ waumire gĩcagi na ũgĩũka Nairobi, na hĩndĩ ciothe rĩ ũrotaga wĩ kwanyu gĩcagi. Nĩ ũru. Nĩ ũru. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na monitoring spirit ya kwanyu bado ĩrakũmonitor, ĩramonitor mũtũrĩre waku kana ĩramonitor family yaku. Ngai akũruta kũndũ, akũruta kũu na gĩtũmi. Ngai ndutire kandara na gĩtũmi. Maũndũ ma kandara no agerie, no anyonirie kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere ndĩmahoere, no ti atĩ ndotage atĩ ngĩrĩma, atĩ nginya ũrĩa warĩithagia tũbũri, nginya ũrĩa wongithagia tũgui, wĩ kwanyu gĩcagi nĩguo ũrarota, atĩ nginya ũrĩa warĩmagĩra andũ kĩbarũa. Nĩ kuonania nĩ kũrĩ roho wa gũcokia na thutha. Number 2, kwĩna monitoring spirit, na nĩyo tũrauga nĩ roho wa ndundu. Nĩguo. Na kumanagia no ũtũre wĩna maithori, no kũke gĩkuũ kĩa maũndũ, kĩambe gĩkuũ gĩa kĩhiko, wambĩrĩrie kũraga maũndũ maku kumanagia na hau, kana nĩ kũrĩ na roho rĩu ũrakũ-guide. Nĩguo. Wĩ wika, ndũrĩ wika. Nĩ kũrĩ na roho ũrakũ-guide. Ona rĩngĩ wathiĩ njohi-inĩ, tiwe wĩ nyika ũreyatha, we mwenyewe nĩ kũrĩ na roho ũrĩa ũragwatha. Namba 16 rĩ, nĩ rũĩ. Kwĩ andũ marotaga, na gĩkĩ kĩroto nĩ kĩroto gĩkoragwo gĩ kĩritũ mũno. Andũ marotaga magĩkuo nĩ rũĩ. Okay. Ũkona atĩ mama niĩ nĩ ndagwa rũĩ, kana ngũkĩraga rũĩ rwa ngua, kana ngũkĩraga rũĩ ũguo, ndathiĩ kũrũga Kamau nĩ arũga, Wanjikũ nĩ arũga, no niĩ ndathiĩ kũrũga nĩ rwa ngua, niĩ rwa ngua. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kuonania atĩ nĩ kũrĩ na moritũ, nĩ kũrĩ na roho wa moritũ wĩkuo thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku, kana ũgũka, kana stress. Okay. Ũngĩaga kũhoya rĩ, Ngai arakuonia atĩrĩ nĩ gũkona nĩ kũrĩ na roho wa stress ũngĩũka thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku, kana roho wa moritũ. Kumanagia no ũkore kwĩna maũndũ maingĩ mũno marahota gwĩka atĩa, ũtarahota gũ-control. No hĩndĩ ũngĩona nĩ gwĩthambĩra ũrethambĩra thĩinĩ wa rũĩ wega, ũkaigua wega wĩ rũĩ-inĩ rũu. Nĩkĩo twaiga kĩroto nĩ kĩringanaga na emotion. Nĩguo. Ũkaigua ta nĩ ndĩrakenera haĩ, ma nĩ ũrĩa niĩ ndĩrethambĩra wega maĩ, ona ndĩraigua wega ndĩ rũĩ-inĩ rĩ, nĩ kuonania atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na irathimo cia Ngai. Kĩona ũgũkĩra wĩ mũkenu. Ĩni. Ũkaigua atĩ ũrethamba wega ma, atĩ ũratherera wega, nĩ kuonania atĩrĩ nĩ kũrĩ na irathimo cia Ngai. Ngai araharĩrĩirie thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, na kumanagia na hau rĩ, no ũkore kwĩna roho mũtheru wa Ngai nĩ akũihũria. Nĩguo. Na njĩra nene mũno. Koguo ũrethambĩra wega thĩinĩ wa karũĩ kau, irathimo cia Ngai. Wa kerĩ, Ngai no akũihũrie, kana Ngai arakwa no nĩ egũkũihũria na roho mũtheru wa Ngai. No ũngĩona ũgĩkua atĩ ũrageria kwĩnyitĩrĩra, nĩ ũcio ũraika kĩhindie, ndĩrageria kwĩnyitĩrĩra mathanjĩ, nĩ ũcio nĩgatinĩka, nĩ ndakora kamũtĩ kangĩ, gataraca nĩ ndakuanĩrio nako, nĩ ndakuanĩrio na gataraca, nĩ ndĩrona kamau witũ harĩa marageria kũndeithia, matirahota, maranjikĩria kamũkwa gagatuĩka, gagatuĩka. Mau nĩ moritũ. Kana thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rĩ, nĩ ũgũkorwo na stress. Namba 17, gĩkĩ gĩakĩra no ũthome kĩu kĩa rũĩ rĩ, no ũthome thĩinĩ wa Deuteronomy 8 7. Driving. Kuona ũgĩtwara ngari. Okay. Na ũrona ũratwara ngari wega. Nĩguo. Kuona ũrathiĩ wega, hi kwanja ngari yaku mama ĩthiĩte ihenya ĩ, Ĩkĩrire ya Saimoi no gũthiĩ rathiĩ ihenya ĩ na nĩ ũra enjoy gũtwara ngari ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ nĩ kwĩna God speed. Okay. Kwĩna gũteng'erio kwa mũtũrĩre waku nĩ Ngai. Ngai nĩ egũgũteng'eria mũno thĩinĩ wa maũndũ maku. Nĩguo. No ũngĩona atĩ ngari yaku hĩ ona ĩhuhũkĩte magũrũ ona nĩ thũku ĩtũraga ngaraji ĩigĩrwo mahiga ũguo nĩguo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku no gũkorwo na ndirĩ nene thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na no gũkorwo na moritũ maingĩ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. No ũngĩona ngari nĩ gũteng'era ũrateng'era wega mũno nĩ kuonania atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na gũteng'erio kwa mũtũrĩre nĩ Ngai. Kwĩ andũ angĩ monaga nginya ngari yao ĩthũkire nĩguo arathiĩ gwethera nginya makanika nĩaigĩrĩirwo mahiga nĩaigĩrĩrwo mahiga ũguo nĩguo mũtũrĩre waku ũhana tondũ ngari yaragia igũrũ rĩgiĩ ministry. Okay. Kwĩ andũ angĩ monaga nginya ngari yao nĩyo mboka ĩthiĩte ĩyo no God speed tĩ nĩ yatuĩka ndege ĩthiĩte nĩ kuonania nĩ kwĩna gũteng'erio kwa Ngai. Kwĩ andũ angĩ monaga atĩ ngari yao ona ĩngĩkwo atĩa ĩyo ngari ndĩngĩthiĩ rĩngĩ nĩguo nginya magũrũ ndĩtũragie nĩ mahuhũrirwo nĩ ihĩ atĩ ũrathiĩ kũmĩrora nginya magũrũ ndarĩ no ũkorwo na stagnation nene mũno thĩinĩ wa mũtwe waku. Number 2 ndirĩ koguo ũrabatara kũhoera thĩinĩ wa ministry yaku kumanagia na hau. Okay. Na he ũndũ ũngĩ namba 18 nĩ ũngĩrota na ngũkũ. Okay. Ngũkũ ĩ muoyo. Ĩni atĩ we ũtũraga ũteng'eragio nĩ ngũkũ. Haiya gũteng'erio nĩ ngũkũ. We Simon nĩ kĩrotagwo ndũmĩgũthe kũhũrwo nĩ ngũkũ thĩinĩ wa kĩroto na nĩ ũkũigua andũ makĩandĩka haha mona niĩ ndotaga pastor ndotaga na ngũkũ ĩkĩhũra nĩ kuonania nĩ kwĩna roho wa guoya. Ĩmbairĩ tondũ rĩu ngũkũ rĩu rĩ ũcio nĩ guoya ũrahũrwo atĩa nĩ ngũkũ nĩ kuonania nĩ kwĩna na roho wa guoya thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Namba 19 ũtarĩ magego wĩ kibogoyo broken teeth. Ũkoraga atĩ ma ndũrĩ magego magego maku ma nĩ maitĩkangire thĩ nĩ kuonania nĩ kũrĩ na gũcakaya. Okay. Thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kana roho wa kĩeha kana maũndũ megũtũma mũtũrĩre waku ũigue ruo. Okay. Na kwĩ andũ marotaga iroto ta ici ũkona niĩ pastor ndotire itarĩ magego nĩ gĩkĩ nĩ kuonania na gũcakaya na nĩ kwĩna maũndũ mekũrehe ruo thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku. Amosi 4:6 nĩguo he kĩngĩ haha namba 20 kũrota na mũtĩ wa matunda. Mũtĩ wa matunda apple. Apple. Apple tree. Okay. Apple tree rĩ ũyũ nĩ apple ithe gaka gakoragwo kahana gatunda gaka tũgetaga apple gaka nĩ ndakona garĩa gakoragwo kahana wendo. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ nĩ ũkwendwo okorwo wĩ mũtumia rĩ nĩ ũkwendwo nĩ mũthuri kana thĩinĩ wa gĩtiribũ-inĩ kĩu ũngĩrota ũkĩrĩa tũ apple tree ũcio rĩ kana ũrotage na apple tree rĩ nĩ kuonania atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na wendo wa mũthuri. Nĩguo. No okorwo hihi ũtarĩ mũndũ na ũngĩambia kũrota na apple tree ũguo kana tũ apple tũu nĩ kuonania nĩ harĩ mũndũ ũgũka. Ũngĩrota na mũndũ agĩkũhe itunda rĩu nĩ kuonania nĩ egũkũhe wendo. Ũngĩona agĩkũhe ũguo rĩ nĩ kuonania nĩ kũrĩ na wendo ũkũheo either ko ti ũcio ũrakũhe no nĩ ũkore atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩkũgĩa gwaku rĩ nĩ gũkũgĩa na wendo gatagatĩ gaku na mũtumia. Andũ arĩa matarĩ na mũtumia rĩ Ngai nĩ egũkũhe mũndũ. Mũndũ ũtarĩ na mũthuri rĩ Ngai nĩ egũkũhe mũthuri. Gĩkĩ kĩroto nĩ kĩega koguo andũ arĩa mũrambia kũrota haha menya nĩ kwĩna kĩhiko Ngai araharĩrĩria. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ fig tree. Fig tree nĩ mũtĩ ũrĩkũ? Fig tree nĩ mũtĩ wa nyamũ ici ciĩtagwo atĩa? Nĩ mũkũyũ. Mũkũyũ. Nĩguo wĩtagwo mũkũyũ. Ngũyũ. Nĩyo ngũyũ. Nĩ kuonania atĩ nĩ kũrĩ na gĩtĩo. Okay. Ngai arakũheithia. Okay. Ũngĩambia kwĩyona wĩ fig tree-inĩ ũguo. Number 2 nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Okay. Nĩ kuonania Ngai nĩ ekũhonia mũtũrĩre waku. Nĩguo. Ngai nĩ ekũhonia kĩhiko gĩaku. Nĩguo. Ngai rĩngĩ no ahonie ciana ciaku kwĩyona wĩ mũtĩ-inĩ wa fig tree, palm tree. Palm tree. Tũraria icio cia mĩtĩ nĩgetha andũ mamenye kwĩ andũ meyonaga me palm tree-inĩ ũkeyona wĩ mũkĩndũ-inĩ we no kĩrĩa no kamũkĩndũ-inĩ rĩ kĩndũ kĩa mbere Ngai nĩ egũkũhe thayũ. Tondũ nako nĩ kahoreru. Ga palm tree. Ga palm tree nĩ ũngĩambia kũrota na kumanagia na hau rĩ nĩ kwĩna maũndũ maku mekũgacĩra. Okay. Ngai nĩ ekũrehe kũgacĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku ũngĩambia kwĩyona wĩ palm tree-inĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ nĩ kuona mũici. Kĩu gĩa palm tree rĩ no ũthome thĩinĩ wa Psalms 92 12. Okay. Psalms 92:12. Kiu gĩa fig tree rĩ, no ũthome Proverb 27 Okay. 16. Ĩĩ. He kĩroto gĩkĩ namba 22. Ya thief, mũici. Thief, mũici. Ĩĩ. Atĩ hĩndĩ ciothe ũrotaga Ũkona ũkĩiywo. gũkĩte kĩmũici, atĩ ũrageria nginya kũhinga kĩmũrango ũguo, Ndũrahota. ũkona atĩ nginya kĩmũrango kĩu ningĩ aici nĩ matindĩka, nĩ maingĩra, ũkonaga nĩ waiywo ngari yaku nĩ yaiywo, ũkonaga nginya bagi yaku nĩ yathiĩ. Nĩguo. Kĩndũ kĩa mbere no nginya ũmenye thĩinĩ wa John 10:10, mũici okaga nĩgetha aiye, Nĩguo. onuhe na orage. Nĩma. Nĩ kuonania atĩrĩ, nĩ kũrĩ na thũ ĩrenda kũiya mũtũrĩre waku. Kwanja ũngĩambia kuona atĩ mũthuri waku nĩ athiĩ, ciana ciaku, atĩ mũici nĩ oka na akua ciana, menya nĩ kũrĩ na thũ ya ciana ciaku. Nĩguo. Na arĩa tugaga ha, ũngĩambia kũrota bagi yaku ĩiyĩtwo, kumanagia na hau Saimo, ũngĩaga kũhoya na mũroreri witũ, nĩ kuonania muonere yaku ya mbeca kana ũrĩa ũronaga mbeca, kumanagia na hau muonere waku wa mbeca nĩ wathira. Nĩguo. Tondũ bagi kana maũndũ maku ma bata, Kana gĩbeti. kuma kĩbeti, kana kumanagia na maũndũ maku ma bata mothe nĩ mathiĩ. Nĩguo. No ũkore nginya mũthuri waku, tondũ mũthuri nĩ kĩndũ gĩa bata, Very iywo nĩ Wanjikũ. No ũkore nginya hau rĩngĩ mũtumia waku nĩ ahurio nĩ Kamau. Koguo kĩroto gĩkĩ andũ no nginya meke atĩa? Nĩguo. Marũe nakĩo. Ũngĩona mũici thĩinĩ wa family yaku, menya kwĩ maũndũ rĩngĩ nĩ gĩkuũ, kwĩna roho wa gĩkuũ caitani arenda kũrehe thĩinĩ wa family. Koguo ũngĩambia kuona kĩroto gĩothe kĩna mũici, Nĩguo. no nginya ũmenye maũndũ maya matatũ: kũiya, kũnũha na kũraga. Ĩĩ. Maũndũ mo rĩngĩ caitani arenda kũrehe thĩinĩ wa family yaku. Koguo no nginya Saimo ũrũgame mwanya-inĩ na nĩgetha ũrũe na kĩ, ũrũe na ũndũ ũyũ. Nĩguo. Namba 23 nĩ gĩtĩ. Chair. Chair. Nĩguo. Kambia kuona atĩ ũikarĩire gatĩ kũndũ kwega, Ĩĩ nĩguo. ona nĩ ũthire wĩra-inĩ kwa andũ waheo gatĩ kega, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, wĩna authority. Okay. Ngai nĩ akũhete nginya wathani, nginya kũu rĩngĩ nĩ wĩra-inĩ. Ĩĩ nĩguo. Ngai nĩ akũhete wathani Ĩĩ. ona thĩinĩ wa bũrũri ũcio rĩngĩ ũrarota wone. Ngai nĩ akũhete wathani thĩinĩ wa family yanyu ũngĩambĩrĩria kuona gatĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ wheelchair. We. Ĩĩ, kwĩ andũ marotaga Saimo, Ĩhĩ. ũkonaga atĩ wĩ ka wheelchair-inĩ we. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩguo. Ĩĩ, ũrotaga ndũthiaga kĩ, no nĩ kuonania atĩrĩrĩ, wĩ ka wheelchair no ndũrĩ, no wĩ na ũgima wa mwĩrĩ. Nĩguo. Nĩ kuonania kĩndũ kĩa mbere nĩ kũrĩ na matihio kana injury Okay. nyingĩ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, na kumanagia na hau werĩ ũrabatara gũteithio. Ĩĩ nĩguo. Kwĩna injury nyingĩ mũno, wĩna ironda nyingĩ mũno rĩngĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, Nĩguo. no nĩ ũrabatara ũteithio wa andũ kana nĩ ũrabatara ũteithio wa Ngai, tondũ wheelchair no nginya mũndũ ũcio atindĩkwo. Ĩĩ, Koguo nĩguo. kana he maũndũ ũrabatara gwĩka atĩa? Nĩguo. Gũteithĩrĩrio. Tondũ rĩu hau wĩ kĩonje, Wĩ kĩonje rĩu hau no nginya ũteithĩrĩrio. Hau no nginya ũteithĩrĩrio. Ũngĩambia kuona wĩkĩ wĩ kĩonje, wena maũndũ ũremetwo mũno, Nĩguo. wĩna injury nyingĩ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, na kumanagia na hau nĩ ũrabatara gũteithĩrĩrio nĩ andũ. Nĩguo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ chain. Chain. Ĩĩ, chain wananjĩra. Ĩĩ, ndakũria niĩ ndanarota njohetwo. Ĩĩ nĩguo. Na nĩ mangakũra mũtũrĩre wakwa ũguo nĩguo wohetwo, atĩ ngonaga atĩ niĩ ndũraga na bĩngũ, atĩ ona borithi nĩ ciatiganie na andũ arĩa angĩ, atĩ niĩ nĩ niĩ citũraga ciumaga, ona ciatiganie na andũ arĩa angĩ, atĩ rĩu ona cinjetagĩrĩra handũ. Okay. No ũguo nĩguo ciũke nĩgetha rĩu cioka tũthiĩ nacio. Ngona atĩ niĩ hĩndĩ ciothe ndũrĩte njohetwo moko. Nĩguo. Kĩndũ kĩa mbere ũngĩona wohetwo moko Sĩmũ, nĩ kuonania hinya waku Nĩ muohe. Nĩ muohe. Hinya. Gũtherema gwaku Nĩ kuohe. gũtirĩ ũndũ ũngĩka Nĩguo. na moko maku Ĩĩ. ũthereme. Nĩguo. Ũndũ ũcio ũngĩ ũngĩona wohetwo magũrũ, atĩ wohetwo magũrũ ũguo, ministry yaku thĩinĩ wa mũtũrĩre waku wothe ũguo nĩguo wohetwo. Nĩguo. No ũkore ũthiũrũkaga handũ hamwe. Namba tu, gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ. Ĩhĩ. Wa gatatũ, we kwĩna mĩhaka Nĩguo. thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku. Na wa kana nĩ kuonania nĩ kũrĩ roho wa gũthiũrũrũkia handũ hamwe, nĩguo tũwĩtaga roho wa irimũ, wa irima. Okay. Na nĩ kuonania atĩrĩrĩ, kumanagia na hau kana wĩ addicted na maũndũ mangĩ. Okay. Rĩngĩ no ũkorwo wĩ addicted na ũmaraya, Ĩĩ. rĩngĩ no ũkorwo wĩna addicted, wĩ addicted na njohi, Nĩguo. rĩngĩ no ũkorwo wĩna addicted na maũndũ ma gũkũ thĩ. Nĩkĩo ũrona wĩ muohe nĩ caitani, tondũ caitani nĩwe wohaga Nĩguo. andũ. Na ũngĩenda gwĩka atĩrĩ, no ũthome thĩinĩ wa Kohelethu 7 Nĩguo. 26. Kohelethu 7:26. Nĩ ũngĩrota atĩrĩ Saimo, ũkĩnyua tũmaĩ tũhehu, Ta tũtũ. Kete tũkunde. Kũrota atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ũranyua tũmaĩ tũhehu mana ũraigua wega, toguo ndaigua wega ndanyua tũmaĩ tau. Nĩguo. Kĩu nĩ kĩonania gĩa kuonania atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kĩroto nĩ kũrĩ na kĩambĩrĩria kĩerũ kĩa maũndũ maku. Nĩ kũrĩ na kĩambĩrĩria kĩerũ. Rĩngĩ no ũkorwo maũndũ marĩa ũrahĩtũkagĩra, ũrahĩtũkagĩra maũndũ maritũ mũno, ũrahĩtũkagĩra ruo rũingĩ mũno, ũrahĩtũkagĩra kĩnyamaro kĩnene mũno, no Ngai akwĩra atĩrĩrĩ rĩu kumanagia na hau rĩ nĩ kũrĩ na refreshment ĩngĩ, nĩ kũrĩ na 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 kĩambĩrĩria kĩerũ kĩa maũndũ maku. Number 2, nĩ kũrĩ na good news. Nĩguo. Kwĩ maũndũ mangĩ mega ũkwamũkĩra, nĩ kwĩ na riboti ĩngĩ njega. Koguo kũrota ũkĩnyua tũmaĩ twega nĩ kuonania kumanagia na hau nĩ kwĩ na kĩambĩrĩria kĩerũ. Number 2, nĩ kũrĩ na good news. Number 27, kũrota ũkĩrandũrwo mathirĩ. Wĩna gathirĩ handũ rĩngĩ ona ndũrĩ, ona ndũrĩ mũndũ ũkombete. Nĩguo. No ũkoraga atĩrĩrĩ ũrotaga andũ magĩũka gũgũtaha. We? Ũrotaga andũ magĩũka gũkũrandũra mathirĩ. Ona ũrotaga andũ magĩũka gũtaha ciana ciaku. Nĩguo. Ona wambagĩrĩria kũria atĩrĩ niĩ ndakombire rĩ, na watuĩria ndũrĩ thirĩ wa mũndũ, no wonaga hĩndĩ ciothe rĩ nĩ kũrandũrwo ararandũrwo mathirĩ. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na kĩrumi thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, kana kwĩna roho wa kĩrumi ũrakuma thutha thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, nĩkĩo ũrarandũrwo mathirĩ macio. Na ũngĩenda kũmenya nĩguo rĩ, Saimo tathomere ĩno tũtikaime tũtathomete Psalms 109:11. Debt collector. Psalms 109:11. Thaburi. Nĩ thaburi 119, 109. Ĩrauga atĩrĩrĩ, indo ciake irwetahĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa methirĩ nake ainine. Indo ciake irwetahĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa methirĩ nake ainine. Kĩrĩa anogeire gĩtharĩrwo nĩ andũ ageni. Kĩrĩa enogeire rĩ gĩtharĩrwo nĩ andũ ageni, gĩtharĩrwo kana gĩtahwo nĩ andũ ageni. Na nĩkĩo tũiga atĩrĩrĩ nĩ kuonania atĩrĩ mũtũrĩre ũrĩa ũretũra rĩ nĩ mũtũrĩre wa kĩrumi. Nĩguo. Na nĩkĩo aiga atĩ indo ciake irotahwo, na nĩkĩo ona kĩndũ ciothe nĩ mathirĩ ũreka atĩa, ũroka kũrandũrwo. Koguo ũngĩona hĩndĩ ciothe ũkĩrandũrwo mathirĩ na ndũrĩ thirĩ wa mũndũ, menya kumanagia na hau atĩrĩrĩ mũtũrũ waku rĩ ũra operate wĩ under cash. Either kana nĩ kĩrumi gĩa kwanyu, either kana nĩ kĩrumi kĩa mawĩra ma moko maku, no mũtũrũ waku wĩ under cash. Wĩ under cash. Ũndũ ũyũ ũngĩ namba 28 rĩ nĩ kwĩyona wĩ mũrĩu. Na nĩ njohi. Ũrotaga tu, wonaga tu ũgĩtũgũga, ndũnyuaga njohi, ndiraria andũ arĩa manyuaga njohi. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ atĩ ndũnyuaga njohi we, no ũrotaga hĩndĩ ciothe ũreyona wĩ mũrĩu. Nĩguo. Ndwĩyonaga ũtarĩ mũrĩu, na ndũrĩ wanyua njohi na ndũngĩmenya ũrĩa ĩcamaga, kana nĩ wanyuaga na nĩ watigire njohi, no hĩndĩ ciothe ũtũraga ũrotaga wĩ mũrĩu. Nĩ kuonania kwĩna poverty spirit, kwĩna roho wa thĩna ũrakuma thutha. Koguo ũngĩambia kwĩyota wĩ mũrĩu wagĩrĩirwo na ndũnyuaga, wagĩrĩirwo nĩ kũregana na roho ũcio, na ũregane na roho wa thĩna, na ũmenye nĩ kũrĩ na roho wa thĩna wa poverty spirit nĩguo ũrarũa hamwe na mũtũrũ waku. Nĩ ta Saimo gĩkĩ tũigire atĩrĩrĩ kũrota ũkĩnyua thigara. Nĩguo. Ta rĩu we Saimo ndũrĩ wanyua thigara. Nĩ ndanyua. No ũrotaga atĩ ũkonaga atĩ ũkĩgucia thigara na ndũrĩ wanyua. Nĩ kuonania nĩ kũrĩ na roho wa marakara. Nĩguo. Ũrarũa nawe thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kwĩyona wĩ marima-inĩ. Atĩ gwĩ kũndũ atĩ thĩinĩ wa mũgũnda waku ũihũrĩte marima. Nĩguo. Ũrageria gwĩka atĩ marima, ũrageria wathiĩ harĩa wathiĩ kũrũga rĩ ũgakora atĩ irima, no ũkona nĩ wagwa irima-inĩ rĩu. Nĩ kuonania atĩ nĩ kũrĩ na roho wa ũmaraya. Nĩguo ũrakuma thutha. Koguo nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũũkĩra na kũregana na roho wa ũmaraya thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku. Kĩu kĩngĩ nĩ ta kuga atĩrĩ gĩkĩ namba 28 nĩ kũrota wĩ toro 29. Ũkarotaga atĩ wĩ toro wĩ nĩ warwarire na ndũrĩ mũrwaru, na ũrotaga atĩ niĩ ndĩ toro, nĩ warwarire na ndũmenyaga nĩkĩ ũkoragwo wĩ mũrwaru. Pastor, niĩ ndĩrarotete ndwarĩte, niĩ ndĩrarotete ma niĩ Niĩ ndwarĩte na ndiramenya nginya nĩkũ atĩ ona ngoragwo gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ na ndihotaga kuma hau. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mũtũrĩre ũratũra nĩ mũtũrĩre wa wĩhia. Mũtũrĩre waku kana Ngai arakwĩra atĩrĩrĩ, mũtũrĩre ũcio ũratũra rĩ, ndũratũra mũtũrĩre mwega. Mũtũrĩre ũcio waku ũratũra rĩ, ũihũrĩte wĩhia. Nĩ mũtũrĩre wa mũndũ mwaganu. Nĩkĩo Ngai arakwĩra atĩrĩrĩ, ũratũra mũtũrĩre wa wĩhia. Rĩu kumanagia hau no ũhoe ũgarũrũke. Na ũngĩenda kũmenya rĩ, no ũthome thĩinĩ wa Second King 6:12. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, no tũrore atĩrĩrĩ, kwĩ andũ marotaga na gĩtanda. Gĩtanda, bed. Bed, clean bed. Gĩtanda ũkona gĩtanda kĩuma gĩaku gĩtherete. Nĩguo. Tukona atĩ gĩtanda gĩaku gĩtherete. Atĩ ona tũmacuka tũrĩa twarĩtwo gĩtanda kĩu. Nĩguo. Nĩ tũmacuka twega. Nĩ kuonania atĩrĩ, mũtũrĩre ũrĩa ũratũra nĩ mũtũrĩre wa ũthingu. Thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rĩ, nĩ mũtũrĩre wa ũthingu kana kwĩna ũthingu thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku. No ũngĩona ningĩ gatanda karĩa ũrĩa tũiga haha, gatanda gaku kena gĩko thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku, kũ nĩ kuonania thĩinĩ wa ũthingu waku ũguo nĩguo hana. Gũtirĩ ũthingu ona kanini thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kuona maĩ, namba 30 nĩ kuona maĩ mahana thakame. Ũkarotaga atĩ ũrathiĩ gũtaha maĩ, ũkona nĩ thakame. Ũrathiĩ gwĩka maũndũ maku mothe ũkona maĩ mahana thakame, ũkona nĩ ta rũĩ, ũrona mahana thakame. Nĩ kuonania nĩ kũrĩ na roho wa mbara kana nĩ kũrĩ na roho wa gĩkuũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Kana thĩinĩ, kana ũngĩona thĩinĩ wa family, nĩ kuonania nĩ kũrĩ na roho wa gĩkuũ thĩinĩ wa family. Kana nĩ kũrĩ na roho wa mbara thĩinĩ wa family. Ũngĩona nĩ thĩinĩ wa bũrũri, nĩ kuonania nĩ kũrĩ na roho wa mbara thĩinĩ wa bũrũri. Number 2, nĩ kũrĩ na roho wa gĩkuũ thĩinĩ wa bũrũri. Koguo no nginya andũ marahũke na marũe na roho wa gĩkuũ, na kumanagia na hau nĩkĩo Ngai aratarĩria maũndũ macio nĩgetha andũ marahũke marũe na roho ta ũcio wa gĩkuũ. Nĩguo. Kacaimo ũtarotaga? Niĩ nĩ ndotaga mũno. No rĩu nona rĩu cingĩgĩũka kũũrĩria. Ona imwe nĩ niĩ ngoragwo ndotete ngakwĩra nĩ mũndũ ũranjũria. No njĩrie. Ona noguo andũ aingĩ mahana. Na mũtumia wakwa ndarota rĩmwe anjĩraga atĩrĩ, na mami witũ nĩ ekũrotete kĩroto rĩ, no ngamenya ti mamu wao. Nĩwe. Nĩwe. Kwanja aigua ta gĩ kĩũru. No rĩu gũtirĩ kĩroto kĩũru. Ngai atwĩraga atũheaga iroto ici Caimo nĩgetha andũ mahingũke maitho na nĩgetha andũ mahote kũrũa mbara ciao na nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere. Niĩ ingĩaga kũrota rĩu nĩ hoyaga mũno ngarigwo nĩ kĩ kĩũru. Niĩ nĩ ndotaga. Iroto ciakwa nĩ nyonaga cikĩhinga. Na nĩguo ta rĩu tugaga atĩrĩ Caimo, angĩkorwo ndũrarota, nĩguo, menya either kana kwĩna mbara cia kĩroho ũrarũa nditũ gũgũkĩra, na ti kuga nĩ kũrĩa ũtararota thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ, nĩkĩo ũraga breakthrough. Ona ningĩaga kũrota tanjikare thikũ ithatũ rĩu itarotete, Caimo hoyagĩra iroto ciakwa mũno. Nĩũkũigua ũru mũno. Nĩũkũigua ũru mũno. Nĩguo. Ningĩ nĩ wagĩrĩirwo ũgĩthiĩ toro rĩ, kaba iroto ciaku ĩra Mwathani, Mwathani ndeithia kĩroto gĩothe kĩrĩa ngũrota. Mwathani reke ndote iroto iria ciumanĩte na kũrĩ we. Na ndatangatha iroto ciakwa itikũiywo nĩ Caitani. Gũtirĩ maroho Mwathani mekũnyita iroto ciakwa. Na rĩu marotaga na matirotaga. Tũmenya thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ kũrĩ na anga yaku ya iroto ĩnyitĩtwo. Na kumanagia na hau rĩ, ũngĩũkĩra rĩ, no ũrũe mbara icio na no ũkũhota kũrota. He andũ mangenagia mũno andanda witũ na andũ arĩa arĩ a ithe witũ na ariũ a ithe witũ, andũ arĩa makoragwo na gũkũ mabũrũri-inĩ ma Saudi Arabia. Andũ acio nĩ aroti mũno. Tondũ Ngai nĩ amateithagia na njĩra nene mũno kũringana na mbara iria rĩngĩ makoragwo nacio rĩ. Caimo rĩu Ngai akamarĩria kũhĩtũkĩra iroto. Rĩngĩ Ngai akamawon, rĩngĩ Ngai akamahitha, na rĩngĩ Ngai akamohĩgia kũhĩtũkĩra iroto. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa Ngai aria rĩ, Caimo nĩ gũtũhĩgia atũhĩgagia. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai arehe iroto rĩ, thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ rĩ, nĩ kũhĩga tũhĩgaga. Rĩngĩ tuma tũgerere njĩra ĩno, tũkagerera tũgacenjia njĩra ĩyo, Ngai agatũhĩgia. Koguo andũ arĩa Ngai, andũ arĩa mũrotaga, Ngai nĩ kũmũhĩgia amũhĩgagia na njĩra ciake, tondũ nĩ arona nĩ mwagĩrĩirwo nĩ kũrota. Na Caimo angĩkorwo ndũkũrota, maita maingĩ no age kũrota, ũmenye atĩrĩ, rĩngĩ no gũkorwo gũtarĩ na mbara nditũ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku. Tondũ rĩu rĩ, Ngai rĩngĩ rĩ, arona mũndũ ũyũ rĩ, ndarĩ na mbara, reke ambe relax ũguo. Rĩngĩ iroto iria egũkũhe rĩ, nĩ cia kũrotera Caimo. Ũkarotera mũndũ. Ũkarotera mũndũ. Ndona family itũ. Ndona na mũndũ ũngĩ. Ta niĩ ndĩramakire mũno hĩndĩ ĩngĩ Ngai anjarĩirie. Niĩ he kĩroto ingĩrota ũguo ona mũroreri witũ haha nĩoĩ kĩroto kĩa ũngai. Caimo ũrote kĩroto na rĩngĩ nĩ kĩa mũndũ. Gĩkũgie. Mama ũrote rĩngĩ no kũrota nginya mũthenya. Ũtarĩ ũroya thimũ. Ũhũrĩre mũndũ ũcio mwĩre atĩrĩ, "Hĩ, na mwarĩ wa ithe witũ niĩ ndona haha. Ndona haha." Mama wa mwĩra rĩ, kĩũndũ kĩu nĩguo kĩrĩkwayũka. Na ũigue thayũ mũingĩ mũno. Rĩu Ngai andehire kĩroto kĩu mũthenya ũngĩ. Ngĩhũrĩra mwarĩ wa ithe witũ ũngĩ ngĩmwĩra atĩrĩ, na tondũ mũtumia ũcio nĩonaga te mũrega hani rĩ, ndũreke ngũtũme kwĩ mũtumia mũna fulani ũthiĩ ũmwarĩrie kaũndũ Ngai anjarĩria ga bamĩrĩ yake. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Ngai niĩ na niĩ kaũndũ kau rĩ, Ngai aranjarĩirie rĩ, niĩ na niĩ rĩ ngĩrega gũthiĩ kũmwĩra. Okay. Ngĩona atĩ tarĩ maũndũ makwa. Niĩ nĩ ndamaka mũno. Ngĩmwĩra atĩ nake Ngai andũ makũrĩwe. Tondũ we nĩ ũgũtũmĩtwo nĩ Ngai. Warega gwathĩka. Rĩu nĩgetha wone tiwe ũrehete kĩroto kĩu rĩ, nĩkĩo Ngai nake atũma ndote. Nĩgetha nawe ngũhũrĩre thimũ, tondũ niĩ ngĩhũrĩire mũndũ ũngĩ. Nĩgetha ũthiĩ ũkinyie ndũmĩrĩri ĩyo. We ũraheirwo ndũmĩrĩri nĩ Ngai, ũrarega gũkinyia. Nĩguo. Kũrĩ mũndũ ũcio. Athire ku ihenya. Nĩguo. Rĩu mũndũ ũcio rĩ nake rĩ, tũrarotera rĩ, nake agĩkorwo nake araumĩte thibitarĩ iyo. Oi. Nake atĩ arahoya Ngai, Mwathani nĩ ngwenda warĩrie mũndũ. Mwathani nĩ ngwenda ũhũthĩre mũndũ. Kana Mwathani ũtangĩnjarĩria mũndũ nĩgetha amenye nĩkĩ kĩratũma hĩtũkĩre maũndũ maya. Tondũ hingo nake Ngai anjĩrĩte nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mũndũ ũcio ekĩte, nĩ ndĩmwehereire. Nĩguo. Ũguo nĩguo kĩroto kĩrĩa kĩarĩ. Atĩ ĩra mũndũ ũcio nĩ ndĩmweherete, nĩ tondũ wa nĩ eheretie Ngai thĩinĩ wakwa, kana nĩ ndĩmwehereire nĩ tondũ wa magongona marĩa makoretwo makĩrutwo gwake. Tondũ nĩ mũndũ mũhonoku na nĩ mũndũ wambĩtie gũthĩnja mbũri. Nĩ mũndũ ũrathiĩ na mĩthiĩre ĩno ya ciama ici iretwo cia ũgĩkũyũ. Nĩ mũndũ ũraruta ma sacrifice kũu na ageta ciana ciake. Rĩu koguo nake Ngai akĩnjarĩria rĩ, anjĩraga atĩrĩrĩ, thiĩ ũmwĩre niĩ ndĩmwehereire na maũndũ maya matatũ rĩ, nĩmo mekũhanĩka thĩinĩ wake. Nĩ tondũ nĩ manjeheretie thĩinĩ wa bamĩrĩ yake. Rĩu ngwenda kuga atĩrĩrĩ, kwĩ hĩndĩ Ngai onaga ti mbara citũ. Na Simon no ũrote na Ngai agakũhe kĩroto kĩa mũndũ fulani. Ngai no atũme ũrote kĩroto gĩa bamĩrĩ ya kwanyu. Ngai no atũme ũrote kĩroto gĩa Kenya. Ngai no atũme ũrote kĩroto nginya gĩa mabũrũri mangĩ ona ũtarĩ wakinya. Ngai no atũme ũrote kĩroto kĩa Mombatha. Tondũ Ngai arenda gũkuonia maũndũ-inĩ macio nĩgetha ũrũgame mwanya-inĩ ũhoe. Na Ngai atwaragĩria na iroto Saimo nĩgetha tũrũgame mwanya-inĩ, ti tũikare ũguo, ti tuge atĩ nĩ twaragĩrio nĩ Ngai, ti tuge atĩ Ngai nĩ atũhũthagĩra. Aca, atwaragĩria nĩgetha tũrũgame mwanya-inĩ, nĩgetha rĩngĩ tũkinyie ndũmĩrĩri icio. Rĩngĩ mũtumia ũcio angĩaga kũgarũrũka rĩ, ndakaiga atĩrĩrĩ, Ngai ndanjarĩirie. Angĩaga kũgarũrũka rĩ, ndakaiga Ngai ndarĩirie bamĩrĩ yake. Na nĩ waigua ona akĩigaga atĩrĩrĩ, ka Ngai ũtangĩtũma mũndũ. Na nĩ waigua mũndũ wa mbere nĩ atũmĩtwo akarega gũthiĩ. Rĩu nake Pastor Sam rĩ, agĩtũmwo wa kerĩ, agĩthiĩ. Nĩguo. Nĩgetha rĩu Ngai endaga ũrĩa akonfirmĩrwo atĩ nĩ niĩ ndĩrakwarĩirie, na ũragĩrĩirwo nĩ gũthiĩ. Maũndũ maya ti niĩ ndĩreĩkĩrĩte, nĩ Ngai ũreĩkĩrĩte. Na Simon nĩ ngwenda kwĩra andũ haha, Ngai akwarĩria na kĩroto ndũgecirie wĩ mũnabii. Nĩguo. Atĩ wambie kuga atĩ Ngai nĩ anjarĩria thikũ ici. Atĩ rĩu niĩ ndĩ mũnabii. Kwĩ andũ maragĩrio nĩ Ngai, mũndũ wĩtagwo intercessor, andũ arĩa mahoyaga. Intercessor ta Pastor Sam, niĩ ndĩ intercessor, nĩ twaragĩrio nĩ Ngai. No kwĩ andũ maragĩrio nĩ Ngai magathondeka kumanagia na hau rĩu nĩ mũnabii. Rĩu nĩ mũnabii, rĩu wĩra wake nĩ wa gũtwara ndũmĩrĩri tondũ nĩ ararotire iroto igĩrĩ ithatũ. Aca, kwarĩrio nĩ Ngai na kĩroto ti kuga wĩ mũnabii. Nĩ ndĩũka kwaria haha maũndũ marĩa mangĩtũma ũmenye wĩ mũnabii. Nĩguo. Na quality kana character iria cingĩonania mũndũ ũyũ nĩ mũnabii. Nĩguo. Nĩgetha andũ matige gwĩka atĩa? Tondũ mũndũ arota thaa ici nĩ mũnabii. Agoka mĩtambo-inĩ. Arota Ngai aranjĩrire ndĩ mũnabii. No. Nĩguo. Aca, no ũkorwo ũkĩrota no ndũrĩ mũnabii. Nĩguo. Ngai akũhe kaũndũ ka mũthemba ũcio nĩgetha wĩke atĩa? Nĩgetha agũtũma mũthenya ũcio kana akũhũthĩra mũthenya ũcio na to nginya atũre akũhũthagĩra. No nĩguo thĩna wa nabii. Ngai no akũhũthĩre rita rĩmwe Nĩguo. na atigane nawe. Na athiĩ ahũthĩre Saimo, athiĩ ahũthĩre Mbũgua, athiĩ ahũthĩre mũndũ ũngĩ. No ti kuga wĩ mũnabii. Nĩguo. No nĩ kũrĩ character iria cionanagia we wĩ mũnabii. Nĩguo. Na nĩkĩo Saimo andũ maihũrĩte anabii aingĩ tondũ ũtugi wa Ngai nĩ wakũguĩrĩire mũthenya ũmwe, rĩu ũgĩthondeka wĩ mũnabii. Agathiĩ agacokanĩria iroto iria ciothe anarota. Kana ũgacokanĩria ciothe, ũkambia gũcitaũra, kana kĩroto kĩmwe kĩahinga, kana Ngai akwarĩria direct. Andũ gũkũ nĩ maragĩrio nĩ Ngai nĩ gũkira, andũ makiraga, tondũ nĩ metagĩrĩra Kahinda ka Ngai na ti kuga Ngai ndaragia. Ngai nĩ aragia na andũ. Ngai nĩ aragia na andũ ake ona rita rĩa mbere, rita rĩa kerĩ, rita rĩa gatatũ nginya andũ mangĩaga kũrũmbũiya. Ngai witũ tũtungatagĩra Ngai waragia. Na kwĩ iroto ingĩ ũguo Simon nĩguo ndaiga na anabii acio nĩo mahũrithanagia. Simon ũrotire kĩroto na rĩngĩ ũrotire kĩroto handũ ha kwamba kũria Ngai kĩroto gĩkĩ rĩ kĩagĩrĩirwo nĩ gũtaũrwo atĩa kĩroto gĩkĩ tondũ nĩrotire na Simon. Rĩu ũgatwara ndũmĩrĩri ona ndũgũtwarĩra Simon ũkwambia kũhunjia gũkũ. Niĩ Ngai aranyonirie Simon nĩ mwaganu mwaganu. Na kumanagia na niĩ kĩroto gĩothe ingĩrota njĩraga Ngai njokerera ũndũ ũyũ. Mwathani nĩ ngwenda ũnjarĩrie ũndũ ũyũ tondũ tũtungatagĩra Ngai waragia. Amen. Amen. Wow, thank you muno Pastor Sam. Nĩ ũndũ wa topic ĩyo twakorwo twĩ nayo. Nĩ njũĩ andũ nĩ maramĩetereire mũno. Na from that one nĩ njũĩ angĩkorwo wĩna kĩũrio gĩothe ũkwenda kũũria ũhoro wĩgiĩ iroto nĩ ũgũkorwo ũgĩtũria no ũcomment hau ũrie no ũnjũrie kũgerera namba ĩrĩa itũ ya thimũ tũhũthagĩra 0724333313 no ni text WhatsApp no na Pastor Sam nĩ njũĩ nĩ akũheana namba yake ya thimũ tũkĩrĩkia nĩguo nake no ũmũrie nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tuoka haha rĩ tũkahota gũcokia iroto icio ciothe. Na hihi nĩ kũrĩ andũ makoragwo na iroto private kĩu rĩngĩ ndakwenda kũrĩria haha mĩtambo-inĩ. Pastor Sam nĩ akũheana namba yake ya thimũ atĩ no ũmũhũrĩre na mwaranĩrie no ũmũrie. Mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ndona ta twa wind up topic itũ na hau nĩho tũgũkinyagia. Ndirĩ na maũndũ maingĩ ingĩongerera kumania na hau. Pastor Sam rĩu nowe ngũkĩnengera nĩgetha ũnjĩre kana nĩ ũkwenda tũrĩkĩrie hau kana nĩ ũkwenda tũthiĩ na mbere okorwo tũkũrĩkĩria hau nĩgetha ũkĩmahe namba ya thimũ na ũmerĩre kũrĩa kanitha-inĩ no tũhoere nĩgetha tũhinge show ya ũmũthĩ. Ũguo waiga nĩguo noguo na nĩ ngũmera. Nĩguo ũngĩkorwo na kĩroto kĩrakũgia no wandĩkĩre Simon no wandĩke haha no tũgũcokia kana no ũnyandĩkĩre. Niĩ nĩ njũĩ kĩroto nĩ ingiaga mũndũ. Nĩguo ngwĩraga nĩgetha Ngai ahe ũndũ wa gũtaũra iroto. Andũ a kanitha gwitũ nĩ moĩ ndarotaga iroto ngakona mũthenya ũmwe ndĩna iroto ta 10. Ndaumaga kũndũ ta gũkũ kuma Rũirũ ngathiĩ kũndũ gwĩtagwo ta Allsops ngakora mũthuri wataũraga iroto wetagwo Ithe wa Maina. Akanjĩra nyambe nĩme. Atĩ wambe ũrĩme? Ndamũkora rĩngĩ mũgũnda nĩgetha ndaũrĩre kĩroto. Akanjĩra nyambe ndĩmũrĩmithie nĩgetha ndaũrĩre kĩroto. Na ndamũria rĩ akanjũria atĩrĩrĩ iroto ici ciothe no ciaku tondũ ũtukũ ũmwe nĩ ingĩakorirwo na iroto ta 10. Okay. Rĩu koguo ingĩakorirwo na iroto thikũ igĩrĩ njikarĩte tũtonanĩte ndakoragwo na iroto 20. Na kwĩ andũ mahana ũguo. Simon mũndũ ũcio atĩ kwĩigĩrĩra hanini ũguo nĩ kĩroto. Nĩguo kwĩigĩrĩra hanini ũguo nĩ kĩroto. Rĩu kwĩ andũ mahana ũguo na nĩ njũĩ niĩ andũ nĩ magiĩkaga nĩ iroto. Na njugaga ũrĩa ũrarota andũ acio marotaga iroto nyingĩ ũguo ũgakora atĩ nĩ ũrarota mũno. Ngai mũthenya ũmwe nĩ agakũhe nĩguo ũndũ ũcio wa gũtaũra iroto. Na nĩ njugaga Simon haha njĩre ũguo nĩgetha ngĩrĩkia. Ngai andwarire kũndũ thoko-inĩ ya gwitũ akĩrehe gĩkero ici ciakoragwo cia tene horn gĩtagwo honi. Ndakĩona kĩmero. Gĩkero kĩu ngĩona kĩigwo mĩtĩ-inĩ ya gĩathĩ gĩa gwitũ. Kĩroto kĩhoni kĩu rĩ gĩkero kĩu rĩ nĩkĩo kĩambĩrĩirie kũndarĩria ũhoro wa iroto. Nĩguo gĩkĩambĩrĩria kũnjĩra ũngĩkona kĩna thĩinĩ wa kĩroto kĩrũgamagĩrĩre kĩna ũngĩkona kĩna thĩinĩ wa kĩroto. Rĩu gĩkĩanĩrĩra mũno gĩkero kĩu. Niĩ gũkĩroka gũkĩa rĩ nĩ ndataũraga iroto. Ndiacokire gũthiĩ kwa Ithe wa Maina rĩngĩ. Koguo na nĩ ngwenda kũmwĩra inyuĩ angĩkorwo ũguo Ngai nĩ arakũhũthĩra mũno na iroto Ngai no agakũhe kĩheo kĩu gĩa gũtaũra kĩroto. Rĩu ũmũthĩ ũguo Simon mũndũ agĩtangatha kĩroto kana ũngĩhe kĩroto gĩaku nĩguo thikagĩrĩria gĩkero kĩrĩa ndaiguire kĩhoni-inĩ. Koguo ũkĩambĩrĩria ũkĩrĩkia nakĩo gĩkarĩkia. Koguo nĩ kũrekonda kĩrekondaga kĩrĩa waria. Koguo ũkĩheana kĩroto gĩaku na nĩ gĩkoragwo gĩkĩrekondi na thĩinĩ. Koguo ũkĩrĩkia kĩroto gĩaku nĩ ndaũrire tondũ na nĩ ndĩ na gĩkero ndĩrathikĩrĩria. Na ũguo nĩguo Roho Mũtheru wa Ngai arutaga wĩra. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397608. Hunjagia na kanitha wa CCI na twĩ harĩa ũguo handũ hetagwo kwa Maji. Twĩ kĩanda wa kwa Maji Police Post. Umĩte na taũni rĩ ũkũingĩra ngari namba 39 ĩrĩa ĩthiaga Karore Junction kana ngari yothe ĩrathiĩ Rwai. Ndũgũkinya Rwai. Twĩ hau mbere ya Mama Lucy. Stage ĩyo ĩtagwo kwa Maji. Ũngĩigĩrwo stage ĩyo mwana ũcio waigĩrwo rĩ, mũhiki ũke na gacĩra kau karĩa karingĩte Dandora. Twĩ hau kĩanda wakwa Maji Police Post, nĩ ũkuona kĩbaũ gĩakwa hau. Mũthenya wa Thursday ngoragwo kũu ngĩhoera andũ, nĩ tũkoragwo na mahoya ma deliverance. Wĩna maũndũ marakũgia ta macio, nĩ ũgũka thĩinĩ wa kanitha Thursday na tũhoe hamwe. Niĩ nditwaraga andũ gwakwa nyũmba, ndĩmatwaraga kĩgongona tondũ Ngai nĩ atũhete kĩgongona. Friday rĩ, tũkoragwo kanitha-inĩ, nĩ tũkoragwo na mahoya ma warfare prayers. Arĩa matarĩ kanitha na ndũrĩ kũndũ ũngĩthoma, Sunday tũkoragwo kanitha-inĩ, twambagĩrĩria thaa 3 nginya thaa 7 cia mũthenya. Koguo ũngĩũka Sunday nĩ tũgũthoma hamwe na Ngai nĩ egũkũrathima. Ngwĩciria rĩu no gũtũhoera ũgũtũhoera nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie. Mwathani, thengi nĩ tondũ nĩ ũtwarĩirie, nĩ thengi nĩ tondũ nĩ waragia na andũ aya. Mwathani, tũrarĩria tũgĩthiĩ na mbere. Ngai, nĩ twahoya Mwathani kwarĩrio nĩwe, nĩ twahoya Mwathani ũhithe ũhithũrie maũndũ marĩa manehithania thĩinĩ wa ihiko citũ, thĩinĩ wa family citũ, thĩinĩ wa bũrũri witũ, nĩ tondũ wĩ Ngai waragia. Nĩ tũĩ Mwathani waragia na mĩgambo, nĩ tũĩ Ngai nĩ waragia na iroto, nĩ tũĩ Ngai nĩ waragia na maũndũ matiganĩte. Thiĩ na mbere Mwathani na gũtwarĩria na njĩra ĩrĩa ũkona nĩ njega. Mwathani, gũtwarĩria tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩama, na ugĩte Ngai gũtirĩ ũndũ ũngĩka ũtamenyithĩtie anabii aku. Nĩ tũĩ Ngai nĩ ũkwarĩria ciana citũ, nĩ kũĩ Ngai nĩ ũkwarĩria mĩtũrĩre itũ. Thiĩ na mbere Mwathani nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maandĩko maku makaiga we nĩ ũhingũrĩte matũ maitũ na nĩgetha tũigue mũgambo waku, na Mwathani nĩ twetegereria na kũrĩ we nĩgetha mũthamaki ũtwarĩrie. Rĩu gũthiĩ na mbere, family citũ twaciga moko-inĩ maku, bũrũri witũ Mwathani twawĩiga moko-inĩ maku. Thiĩ na mbere na kwaria igũrũ rĩgiĩ bũrũri, thiĩ na mbere na kwaria igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa mũthamaki mehithanĩtie thĩinĩ wa bũrũri witũ, na nĩgetha rĩtwa rĩaku Ngai rĩtĩo na rĩtwa rĩaku Mwathani rĩambarario. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ andũ aya maratwĩrore, aya matarĩ wĩra, twagĩthiĩ na mbere Ngai twatangĩra mĩrango ya wĩra, mũthamaki mahingũkĩre. Aya arwaru mũthamaki maratwĩrorera na nĩ arwaru, angĩ marathĩnio nĩ mĩĩrĩ, angĩ mũthamaki merĩtwo mena kansa, angĩ merĩtwo mena mĩrimũ mũthamaki matangĩcirĩria, na tondũ Ngai nĩ ũhonanagia, ndarekeria mwaki wa ũhonio thĩinĩ wa andũ aya maratwĩrorera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twatangĩra mwene hekarũ na andũ aya mũthamaki rĩu nĩ mahona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ andũ mũthamaki maratwĩrorera na angĩ matirĩ na thayũ. Tũgĩthiĩ na mbere Ngai nĩ twaria thayũ igũrũ rĩgiĩ family citũ, nĩ twaria thayũ Ngai igũrũ rĩgiĩ ihiko citũ, nĩ twaria thayũ Ngai igũrũ rĩgiĩ ciana citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ kũrĩ na andũ makinyĩte mũico, rĩngĩ mũthamaki maratwĩrorera na mararigwo megwĩka atĩa nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marahĩtũkĩra. We Ngai ũtemaga njĩra, ĩtĩkĩra mũthamaki gũtemera andũ aya. We Ngai wa kĩambĩrĩria kĩerũ, mũthamaki he andũ aya kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndarathima ihiko ciao, nĩ ndarathima ciana ciao, nĩ ndarathima mawĩra ma moko mao, nĩ ndatangathĩra nĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ andũ Ngai mararũa mbara cia kĩroho, nĩ kũrĩ andũ manyitĩirwo njata ciao nĩgetha mũthamaki matikanathereme. Rĩu kũhĩtũkĩra hinya na wathani ũrĩa ũtũhete, ndatangĩra njata cio irekio, ndatangĩra mĩtũrĩre yao ĩrekio. Aya mũthamaki nĩ megũcangarara, aya mũthamaki nĩ megũcaina thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ rĩngĩ kũrĩ andũ kwao gũtihikanagio na kwao mũthamaki gũtikũhikagwo. Rĩu nĩ twakanja mũthamaki mĩbango ĩno na kĩrĩa gĩothe kĩandĩkĩtwo nĩ thũ mũthamaki nĩ twagĩtharia, nĩ twandĩka maũndũ mangĩ merũ. Aya mũthamaki nĩ mekũhika na aya mũthamaki nĩ mekũhikania nĩ tondũ wa gũcua rĩtwa rĩaku. Kĩrĩa gĩothe Mwathani gĩkoretwo gĩkĩaria thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao mũthamaki nĩ twagĩkiria, nĩ twaria rĩu mũgambo waku, nĩ twaria hinya waku Ngai, nĩ twaria ũhotani waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa mohetwo nĩ njohi mũthamaki nĩ twohora mĩtũrĩre yao, arĩa mohetwo nĩ iraha cia thĩ mũthamaki nĩ twamohora na twatangĩra rĩu mũthamaki, ũthamaki ũyũ nĩ witũ hamwe na ciana citũ. Nĩ twameta thĩinĩ wa ũhonokio, nĩ twameta thĩinĩ wa wĩra waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki tũiguithanĩrie na twandikĩra ciana citũ nĩ ikũhonoka, athuri aitũ nĩ mekũhonoka, ithuĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere, ithuĩ mũthamaki tũrĩ ohoe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ ihiko citũ nĩ ciahona, mĩtũrĩre itũ nĩ yahona, ciana citũ nĩ ciahona, bũrũri witũ nĩ wahona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengio Ngai Nĩ tondũ wa platform ĩno ya Saimo mũthamaki nĩ ndamĩrathima, nĩ ndarathima aruti ake a wĩra. Mũthamaki kĩrĩa kĩbataranagia thĩinĩ wa studio ĩno, mũthamaki kĩheane nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Nĩ ndarathima Saimo hamwe na famĩlĩ yake, ndatangatha gũtirĩ maroho ma revenge. Mũthamaki meko mau mathutha nĩ twamarigicĩrie na ũndũ wa mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai, na ndatangatha matikũ mĩcicio-inĩ ciago, aya matikũ mĩcicio-inĩ cia ngoma nĩ twamahitha na ũndũ wa mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩ ndahitha studio ĩno na ũndũ wa mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai, na ndaria ũhotani waku, na ndaria favor yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ mũthamaki nĩ watũririkana kuma ndagĩka ĩno. Mwathani, thiĩ na mbere na gũtwarĩria na njĩra ĩrĩa kuona nĩ rwagĩrĩire. Thiĩ na mbere mũthamaki na kũrĩ na cioneki, thiĩ na mbere Ngai na kwaria na mũgambo nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ twendete na nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtũhitha na gũtũgitĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũthamaki, andũ aya nĩ arathime. Amen. Wow, that was a very powerful prayer. Nĩ thengiũ mũno Pastor Sam nĩ kũhoyagĩra andũ aya na ũkaririkana nginya platform ĩno, onawe Ngai arokũririkana na agũtũrie. Amen. Na ndũkanage na atũrĩ akũhithĩte Amen. gwake. Na nĩũĩ caitani nĩ ĩragwo nĩ mũũgĩ, ageragia andũ othe. Ona nĩ athiĩte akahoera Ayubu rũtha. Na niĩ no nyende tu Pastor Sam, ona ũkũrũ-inĩ witũ tũgacemanagia tũkarutanĩra wĩira. Nĩguo. Ũrũgamĩte ona Ngai ũhunjĩtie mũno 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 twĩ Ngai-inĩ. Ngai arokũrathima mũno mũno. Amen. Na gwĩkage wega na ũthiĩ na mbere gũkaga platform-inĩ ĩno. Amen. Thank you mũno eroreri aitũ, na Pastor Sam nĩ akĩheana namba yake ya thimũ kanitha-inĩ. Mũndũ ũngĩenda gũcera no ũcere, na Thursday wenda gũthiĩ deliverance, mũthenya wa Friday wenda gũthiĩ mahoya, maũndũ macio mothe no namba ĩyo ũkũhũthĩra. Pastor Sam ndigwĩciria nĩ arĩ namba ĩngĩ, na nĩ ũndũ wa andũ arĩa hihi makĩendaga kũhũra thimũ, nĩ wega ũmaheage mathaa marĩa marĩkĩhũraga, nĩguo rĩngĩ mũndũ ndakanakĩhũre auge ndoya Pastor Sam ndoyaga thimũ. Ĩĩ. Rĩu nĩ ngoretwo ndĩ mindi, ndikoretwo ndĩ kĩrathi. Rĩu no mahũrĩre hĩndĩ ciothe. Na ũngĩhũra thimũ yaku rĩ, yakwa, wone ndinoya, maita maingĩ nĩ njokaga gũkũhũrĩra back. Andũ aingĩ nĩ moĩ ũguo. Kana ũnyandĩkĩre message WhatsApp-inĩ. No ngũcoka ngũhũrĩre na ngũcokerie. Ĩĩ, Simon, nĩ ndĩharĩirie mũno gũtungata Ngai wa ma. Ĩĩ nĩguo. Tondũ Ngai ndarĩaga andũ ake. Ĩĩ nĩma. Na nĩ ndakena nĩ kũhoera noguo ũhoyagĩra. Nĩ nyonaga andũ nĩ mahoyagĩra haha. Ĩĩ nĩguo. Simon, nĩ njugaga niĩ ndigacenjia. Nĩ ndĩna kũrĩa Ngai andutĩte. Ĩĩ nĩma. Nĩ ndĩna handũ Ngai andwarĩte. Ĩĩ nĩguo. Na nĩ ndĩharĩirie gũtungata Ngai Ĩĩ nĩguo. wa ma na Ngai onekane thĩinĩ wa mũtũũro wakwa. Nĩ ona ũhoyagĩra mũno ndikanae gũgaconorithia Ngai Nĩngũhoyagĩra mũno. ona mũthenya ona ũmwe. Ĩĩ nĩguo. Na ndikanae kũgarũrũka nyume njĩra-inĩ cia Ngai. Na ũcio nĩ ũndũ hoyagĩra ngoro yakwa mũno. Ĩĩ nĩguo. Wakĩrĩ Ngai nĩ anyonetie ruo rũingĩ mũno na akangereria thĩna mũingĩ mũno. Niĩ ndirĩ kĩndũ ingĩcokera na kũu ndatigire, tondũ niĩ ndĩ amwe andũ arĩa Ngai arogotete, ndĩ gĩcinga gĩkũrĩtwo kuma mwaki-inĩ. Ona niĩ nĩ ngũhoyagĩra ũguo ũraiga atĩ ona twakũra, tondũ video ici citũ no tũgacionaga, nĩ makwĩrĩkanage nĩ twarutĩte wĩra wa Ngai. Amen. Na wĩra ũtũre waragia na hĩndĩ ciothe tũrute wĩra wa Ngai, nake Ngai ndangĩaga kũruta mawĩra maitũ na marute kĩhinyio. Ĩĩ nĩguo. Ngai amũrathime. Amen. Amen. Thank you so much. We love you so much. Ngai amũrathime na nĩ tũmwendete mũno. Asanteni sana. Mwĩroreri wakwa na mũthikĩrĩria wakwa, ngũririkanie atĩ ũngĩkorwo wĩ hau na no wende gũtũjoini ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũthoma production, video production, video editing, video shooting, maũndũ macio mothe, twĩna courses njega mũno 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 gũkũ gwitũ. Na we mũciari, ngwĩre na ngũririkanie atĩ ndũkerira warehe mwana waku gũkũ, kana ona akorwo wĩ mũndũ mũgima, tondũ ĩno nĩ kothi, ĩno nĩ kothi ya andũ othe. So tũgagũbundithia video production, na nĩ ngwĩraga mwana waku oka gũkũ nĩ tũkũhota kũmũguide wega mũno mũno mũno, ũndũ nginya angĩhota kwambĩrĩria ũndũ wake no ũndũ ũcio agũthomera. Tũmuonie kũhũthĩra kamera gũshoot video, kwedit, gwĩka content, enda gũtuĩka content creator, na ona angĩenda gũthoma full course ya video production, atuĩke producer mũkari mũno, atuĩke video director, atuĩke movie director, maũndũ macio mothe nĩ tũraheana. Na equipment citũ kana macini citũ nĩ cia kĩrathi kĩa igũrũ mũno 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 mũno. Ũguo angĩkorwo wĩ hau wĩna mwanake waku, wĩna mũirĩtu waku, we mwenyewe no wende kũlearn maũndũ macio, No ũtũcerere gũkũ studio-inĩ citũ na nĩ ngũheana namba ya thimũ. Oho ũngĩkorwo hihi no wende gwĩka maũndũ ta DJing, no tũkũhe kothi ĩyo ya ODJ. Angĩkorwo no wende gũthomera ODJ, we are offering that course. Oho twĩna ũndũ ũngĩ mwega mũno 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 mũno, na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ngorwo ngĩhe andũ courses ici nĩ kothi ĩrĩa ndĩrona atĩ mwanake kana student kana youth no oke na ambĩrĩrie eke kothi ĩyo na ahote gũthiĩ kwĩyandĩka. Ti atĩ agũka eke ũndũ ũcio acoke athiĩ na kũu kwambia gũzubana kũu mtaani, ndarĩ wĩra atĩ agĩetha wĩra. Aca, maya nĩ maũndũ marĩa ũngĩka na immediately wauma haha ũkorwo we nĩ weyandĩka wĩra. Na maũndũ maya by the way mena demand mũno, tondũ ona student aingĩ arĩa mathomete gũkũ about production right now, I know they are working somewhere. No na angĩkorwo wĩ hau wena no wende any video producer, just call us, nĩ tũgũkũribaĩra mũndũ mwega, mũndũ professional, mũndũ ũraruta wĩra wega. Oho ũndũ ũngĩ mwega mũno ndĩnaguo ndĩronire no tũkorwo tũgĩteithia bado eroreri aitũ naguo kana youth aitũ naguo. Angĩkorwo wĩ hau by the way no wende gũthomera ũhoro wĩgiĩ baking, wende kũrugaga keki, no thiĩ kũmenya kũruga keki, no thiĩ ũhingũre handũ ha kũrugagĩra andũ keki, maũndũ macio mothe no tũgũbundithĩrie gũkũ gwitũ. We wĩ mũyuthi, we wĩ mũtumia ũguo wende kũrugagĩra andũ keki cia ũhiki, wenda kũrugagĩra andũ cupcakes, maũndũ macio mothe na nĩ maũndũ marĩa ũngĩũka ũthome na wiki ta ĩmwe kana wiki igĩrĩ, na next week ũkorwo nĩ wambĩrĩirie ũndũ waku ũrakũrehera mbeca. Ũndũ ũrĩa ũgwĩka no gũtũhũrĩra thimũ ĩno na thimũ ĩno 0724 333313, 0724 333 313. Ngai amũrathime mũno, nĩ tũmwendete mũno, asanteni sana.